Good morning, Kamau. Good morning, Joroge. How are you? Niko kama uko hana atia. Niko gagotire na uru. Ni waigwa mugambo wa Jerusha. Oh, Jerusha. Jerusha ne tugaithia. Etago Jerusha Jerry. Ona mamu wa Jerusha ri. Ne aratwira tumugeithirie Jerusha. Na arauga ndari na uru na ne atwendithiria muthenya mwega na namba ya mami wa Jerusha ithathatũ nyingi rigetia na 20. Yani urena kutira Jerusha kohetagwo Jerry kohetagwo Jerusha. Ni Jerusha. Guko jito mwe na guko akarega keta masi. Ati masi. Masi. No ni Jerusha. Twamenya kaundu. Jerusha Jerry gaire kana na ria mwita ino magaire karia mari. Kohana tia kama gaire ka hodi na uru mamu agaithikire ho. Na agena muthenya mwega namba yake ni ya 620 muisho. Na kama udare na uru, kama we na thayo, ndiraumire guko hwae, ho tuko muno. We nawe utari ati ohana atia na andu aku. Nie ndi na kauru andu akwa ni ega. Na tugacokeria Ngai ngatho. Ndwa gukorwo twi muoyo tha ici muthira njirire tukoragwo muoyo nigetha tuture neguo na it's way of living ndungitura utari muoyo na ungiona Ngai ni akwarahura ri na kwina angi atana rahura ri ni tondu we wina wira utarutite Ngai arenda ukaurute nikio Ngai akwarahura rucine ruru uthi ugeke undu wa kumugocithia neguo kana tiguo hau apiro ndungi Kamau neguo ndikagwitikirie unjethere kiugo kio muthe na ni weka wega ni kuheru tharu na gothie kuri kiugo twatumirwo ni mundu gwitwo Isaac Gige Kieni ambassador wa Kenya ite aratwira tuthoma ibuku nyarete muno ria Timotheo Timotheo wa mbere 2:2 ningi muhoyagire athamaki na aria othe mathanaga hoyagai nigetha tuturage na muturire wa thayo na tuhoreire tugitiaga Ngai maundu-ini mothe na turi na utheru ni Timotheo wa mbere 2:2 Timotheo wa mbere 2:2 jokere ninge muhoyagire athamaki na aria othe mathanaga hoyagai nigetha tuturage na muturire wa thayo na tuhoreire tugitiaga Ngai maundu-ini mothe na turi na utheru Mwathani arathime ciugo ciake theru na rio ritwarekere muri ritura rigocagwo tene na tene. Amen, amen, amen. God is good all the time. And all the time. God is good and that is his nature. Ngai ni mwega hindi ciothe. Na hindi ciothe. Ngai ni mwega kama ithuĩ nĩtũcenjagia. Mungu ni mwema kila wakati. Na kila wakati Mungu ni mwema. Tenda wema nenda zako. Kama Kamau akang'ethe na Njoroge wa Githinji. Riu Njoroge no akigwa muthi uria gwaikara. Muthi winau. Umuthi twina waziri Mutahi wa Kagwe. Waziri wa thirikari nene uria ukoragwo arugamirire urimi na mahiu. Neo Agriculture na Livestock. Mheshimiwa Mutahi wa Kagwe no akuma kule county ya Nyeri. Ni minister thini wa thirikari ya President William Ruto. Niguo. Thaa imwe na ndagika 20 tondu muthi gatheti ikureka tene. Ni eguka na ikarira gite kiu ikarire. Orio ciuria ni mwiroreri. Tondu mwiroreri witu githeti murimi. Niguo. Mwiroreri witu githeti na mahiu. Githeti ndari ndu angikenda kuigua ria kuro ni waziri. Ri waziri ni agugiuka nigetha agicokia ciuria cia murimi. Namba ya SMS ni 22488 na yakawaru no muheone Isaac Gige wa Kenya ite. Haya na ni ithaa ria thaa 2:8 gukorwo na MCA wa Thika Town etagwo Ken Tams. Neguo. Ken Tams ne tukorwo nake. Tukorora mifango ya gukinyia Thika itieke smart city ya kinyire hakumariria erigite. Neguo. Ni ndereti ukorwo njega muno koguo nayo mwiroreri mwikari wa kuria Thika ciuria ni cithi na mbere guka ondo mona maoni maku rucine rwega haria hothe uri thini wa Jamhuri ona Jamhuri. Good morning na karibu sana. Gazeti ya Daily Nation iratwira mawaziri ma President William Ruto ni wamegutongoria kampeni cia githurano gia 2027. No ni kurorio kiuria kia riri gwika oguo ri ti mugaru na gatiba ya bururi iria igiretie acha ti kumagaro na watho tondu igoti ria Supreme rigitua ciro ria wari wa gukanja githurano gia 2017 ri reke guthomere uria reigire. The Supreme Court, while nullifying the 2017 presidential vote, rejected Odinga's claims, ruling that CSs and county executive committee members may participate in political activity as they serve the pleasure of the president or governor.
Gori Supreme Court yaigire. Tondu mathuritwo ni president. Mararutira wira president ucio. Kana governor. Yani thirikari iria iko niyo mahete wira. Koguo ri ndo mati neetekerie kora siasa. Tigo the court also noted that the section 23 is ambiguous. But declined to declare it unconstitutional. Koguo yotire Supreme Court yaigire atiriri ati waziri gwika campaign ati ni kuna watho rikura gituika mawaziri megutumwo o mundu kwao o mundu kuria umete athia kere muingi wakuo ni ati thirikari ireka ni ati mabangeire undu ura kuratuika atiriri ni gutindika mungethaniro tondu mungethaniro ndukire na maandasho ma muthemba ucio ndeto cingi gatheti ya Daily Nation yekirane cia kuria bururi wa Tanzania nini kimefanyika kwa jirani jana walikuwa wanasherehekea siku ya uhuru wao ilikuwa ni jana inaitwa Uhuru Day. Uhuru Day. Hiyo tukimetaja muhurire. Ya umetama mita Uhuru Day. Mbona hawakutokea kusherehekea mitaani? Serikali ya muungano wa Tanzania inasema kwamba kama huna shughuli ya dharura. Ndio. Tunaita emergency. Kaa nyumbani. Hata ukipatikana ukizurura itakuwa ni kosa la uhaini. Unataka kuipindua serikali ya muungano wa Jamhuri ya Tanzania. Kwani waoga? Wakaogopa hawakutoka. Maana askari jeshi jeshi la polisi jeshi la polisi na jeshi la ulinzi walitumwa mtaani. Kuna jeshi la polisi na jeshi la ulinzi. Ulinzi runeo dikire KDF ya goko wakatumwa mtaani. Jeshi la polisi, wananchi wa Tanzania hawakutokea kwa maandamano. Walikuwa wamepanga kwamba siku ya jana ilikuwa ni siku ya maandamano kupinga dhulma. Haya. Hilo ni gazeti la Daily Nation. Ya ama Taifa. Gazeti la The Standard. Gazeti ya The Standard kauga kerere. Mamunya lirire runyajara rwa nyamuru wa Mara. By the way, this is not very nice. Garatu kamara negutahwera taho ne thungungu ne gwetemerwo. Kuria kwa nyamu Masai Mara gwatukire wetemera andu mehinya muingi muno mathi ku mundu aketemera. Nyamu ne guthira irathira. Kwina njui cieko ciekiritwo ngiko iroraga miruthi na hiti. Rucura Masai Mara wagithejirwe hatekaine. Ayai. Masai Mara iria uwe ni dhahabu ya bururi. Tondu ni turehagira mbeca nyingi muno riria agendi mathi kuona nyamu. Kuratuika riu githaka kiu runyanjara ru rwitemengeirwo ni thungungu cia hinya muingi muno. Nyamu citu ni guthira irathira kuria Masai Mara. Ayai. Na no kuri na ndeto ingi. No turege ci muramura hindi ya kinya. Cikoni mwini uria umuthi niguo mweri umwe kuma tutiga mweni Betty Bayo. Na kora ni mamu wa Betty ri ni athiite igoti-ini akienda ataririo na njira njega niki kiarire Betty Bayo niki kiarire mwari na agakorwo he maundu endekithĩtie na ahoete igoti rike tuko tukimarora ya tuko tukimuramura mwirori ungenda kwanĩria na yo namba itu SMS tugwero ni kama une 22488 ugithi haria YouTube channel itu ya Inoro TV rekia ndumiriri yaku hau ni tugukorwo tukimithoma na tukumirumirira utana ri nemetoke na gitari ni gukunywo igambaga ni gukunywo. Ni wega muno ni undu wa gwitikira gutwarana na ithure ke guthomere mohoro maitu na njira nguhe maitha riri ni njitagwo Njoroge wa Githĩnji. Kanjo ya kurwira ihoto cia muingi guku bururi-ini KNCHR ni rekereirie ripoti yao ya o mwaka kuria maugite ati commission ya ithurano na mihaka IEBC ndia tafanirie ithurano cire na waragania makiria gicigeri kia ubunge kia mbere ya Rugongo. Ihinda-ini oro riu ni marutite mukana kuri wa ateti aria marahuthira mbeu njithi guthararia thayo wa muingi hindi ya ithurano makiuga ati giki ni kionereria kiuru mbere ya ithurano nene cia mwaka wa 2027. Gicimo Joseph ni mwandĩki wa mohoro na rino horo cio makiria. Harĩ riboti iria marekereirie o mwaka commission ya kũrũĩrĩra ihoto cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ maugĩte nĩ maimirwo mweke wa kũnyabara ithurano ceceni-inĩ ĩmwe na ũguo matingiuga ithurano ici kana ciarĩ ciama na waragania. Kũringana na riboti iria marekereirie maabitha kanjũ ĩno nĩ magiririo kũnyabara ithurano makĩria gĩcigo-inĩ kĩa mbere ya Rugongo na kũrĩa mahingĩrĩirio nja na ũguo kuorota commission ya IEBC nĩ kwaga kũigĩrĩrĩka. Ithuĩ commission nĩ tũragiririo gũtonya ituo ciganona, for example Bere North kũrĩa Ciakago
na kundu kungi turagirio gutonya turarigwo atiriri ni undu ithue ni tuhetwo watho ni katiba ya gutonya kundu kuuri turagiririo niki na nikio turoiga ati ithurano icio twina nganja nacio ni undu tutinetekerio na andu angi matinetekerio kuruta wira uria wagirire. Ithurano ici ningi kuringana na kanju ino ateti ni marerikana kuhuthira nyanake guthararia thayo wa muingi na kuguoyohia muingi kwaga kwiyumiria na guikia kura. Kurari na kuhakana, kurari na kugiria andu mathurane ni undu wa andu acio maretwo goons na nio mikora iria iragiragia andu mathurane. Commission itu ni ranotire ati kurari na andu marekirite itambaya uthio koguo ndungiramenyire nia ni kuranotirwo ngari itarari na namba na itirarũgamagio ni borithi. Riboti ino ningi ni yonanitie ruhonge rwa borithi ni rukoretwo rukihuthira hinya mukiruku makaria hindi ya mirurungano na kuri anake aingi matete mioyo yao na aingi gutungio mitangiko moko-ini ma borithi. The Kenya National Commission on Human Rights received a total of 2,848 complaints with violations relating to economic, social and cultural. Ihinda-ini riri kuma mweri wa 12 mwaka muthiru nginya mweri wa 12 mweri uyu ni tunyitirete ripoti ya andu 57 marikitie gukua na njira itaramenyeka ni cia muthemba uriku iria cietagwo extrajudicial killing. Andu acio tutikumagweta othe no ni turenda kuga hena kairetu kanini karetagwo Njoki wa Wainaina karia karakuire Kiambu na mwanake warutirwo kwa muciari wake nyumba witagwo Albert Ojwang agicoka agikuira borithi-ini. Gukiri uguo kanju ino nitugiritie itua ria igoti gukindira nio mari na wigiririki wa kumenya na guthuthuria aria mabatie kurihwo na ni kurumirira ngahia cia hindi ya mirurungano ya mbeu njithi. Wira ucio kuringana na watho ni ithue tuhetwo na ni turacokeria Ngai ngatho ni undu igoti reikarite kirugo ya High Court ni roigire uguo niguo kwagiriire iroiga hatire bata wa guthondekwo committee ungikorwo tume itu Kenya National Commission on Human Rights iria eroraga ihoto cia mwanadamu niwe hetwo wira ucio. President William Ruto niwe wathondekete kamiti ya mwanya ya guthuthuria ni ame kurihwo undu uria wacokire guteanirio ni igoti. Handu-ini ha Inooro TV jetagwo Gishimo Joseph. Nega muno Gishimo Joseph ni ndwa riboti iyo ya mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua agwete akoretwo akimurikwo ni thirikari kumana na itua riake ria kuhurana na utongoria wa President Ruto. Akiuga ati Ruto akoretwo agicaria njira cia kugayania gicigo gia Kirima. Gachagua aritie areka kuzi mitu mbiri gicigo kia ubunge gia Gatanga kaunti-ini ya Murang'a hindi ya mathiko ma Herbert Kareithi kuria oritie aruna ake guthingatithia urumwe wa mwaho wa mung'ethaniro. Maina wake harani mwandikiti wa mohoro na rina riboti ino makiria. Makiaria hindi ya mathiko ma Herbert Kareithi uria ni muthuri wa Peragia Muthoni muhuraniri wa giturwa kia murugamiriri wa atumia kaunti-ini ya Murang'a githurano-ini kihituku atongoria mwaho wa mung'ethaniro mathiete na mbere na kuhunjia urumwe wao makiuga urumwe wao ni guka marehera uhotani githurano-ini kinene giukite. The Mountain had decided ya kwamba kura yake itaenda kikapumo. This election that is coming, I want to assure you, Dr. Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, take it from me, speaking from the mountain. Hii kura ya mulima itaenda kikapu moja. Therefore we cannot wait and see the country going to the dogs. Ndio nimesikia ndugu Eugene akisema hapa, it is not possible to divide the united opposition. What is binding us together is really not political rhetoric. It is the love of this nation. Atongoria maugite gicunji kinene kia Kenya maugite bururi ndwatorithio na njira njega makimoria gutua matua marumu gucagura atongoria mwaho wa mung'ethaniro kuna nio mena meciria mega iguru ria uthii wa nambere wa bururi uyu. Latest opinion polls show that this country 84% of Kenyans are saying Kenya is headed in the wrong direction. Na tutatoa mgombezi mmoja atakayepeleka Kasongo wapi? Nyumbani. Oho atongoria ni mokirire commission ithurano na mihaka IEBC makiuga netekirite kuhuthika kiuteti na gutiganiria wira wayo. IEBC, we know as it is a Ruto commission. We tell them we are going even for private prosecution because yale alifanyika hapa mbele na Malava criminal. The chairman first of all anakilia mtu ambaye is not even amekuwa mulagai kwa majina yake hajulikani. Nigukoretwo na muhuhu ate kwa yugakorwo na mwatuka ngwataniro-ini ya mung'ethaniro iguru ria uria ciama icikagaya na ituro itiganite githurano-ini kinene giukite.
Ngiribotera Inooro TV njitagwo Maina wa Kihara. Nwega muno Maina wa Kihara ni ndo riboti iyo yaku twambe tukiri ro hani tugicokereria rikumenyia riboti ya ruhonge rwa kurubania na maundu ma ng'aragu guku bururi-ini ni marauga ati county makiria 23 ni igomeirwo kana kuria kwaraga muno ni ironania ati maruru ma ng'aragu ni mambiririe gwakiriria icio tukumenyithio ni mundu gwitwa Ngui wa Maina. Twacokereria reke twambe tukiria maya ureroria ni mohoro maitu na njira nguhi ma Inooro rucini. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Leo tuna mugonda mwero uretwo Baraka Gardens na goko ni Joska Mara. Mugonda uyu wendage kaithano tu kuma barabara main ya Kagundoro. Mugonda uyu turakwenderia 700,000 wagura cash na 700,000 wa 50 wariha na installments. Wira witu muna tuige ni gugwethera mugunda wina mabataro maria binadamu wendaga. Kundu guku kwina thitima, kwina mai, kwina cukuru na kwina makanitha. Mugunda wina rent title deed turaheana mwaka umwe kuriha na mugunda mundu aringiriro ciringi 100 na wagura cash money tugakuhera origire cia mahiga na boli. Tuhore thimo 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. This festive season, find your calm in the endless blue of the Maldives, where love and stillness live side by side. Because the most beautiful memories aren't rushed. They unfold in the quiet moments you share, where the waves whisper and time stands still. From just $2,210 per person sharing, enjoy 5 nights of barefoot serenity, crystal lagoons, and peace that stays with you long after you've left the island. This December, make space for peace, love, and gratitude. View Travel, memories that matter, memories that last. Shai mwathani tarugambirwa thimu yaku hihinya *860*278#. Ni wega muno ni ndu wa guthi na mbere guikarania na ithio riboti ya ruhonge rwa kurumbuania na maundu ma ng'aragu guku bururi-ini NDMA egie kaunti 23 iria ciaraga muno ironia ati maruru ma ng'aragu ni mambiririe gwakiriria. Kaunti ya Mandera aliko kwehiriirie gugibatarania kuoyo ikinya ria na ihenya. Andu milioni 1.8 kuma kaunti iria ciaraga muno ni marabatara uteithio wa irio muigana uria uthirathigiririo ni gukinya kiambiriria kia mwaka wa turathi wa 2023. Muigana uyu wahota gukorwo wongererekete nginyagia andu milioni 2.14. Wangui wa Mwangi ni mwandiki wa mohoro na ni ori na riboti ino makiria. Kuringana na riboti ya ruhonge rwa kurumbuania na maundu ma ng'aragu bururi-ini niruo NDMA, unyihu wa mbura ya kimera kinini ni wakiriirie ugwati wa ng'aragu guku bururi-ini. Kaunti ya Mandera ni kuonekete ng'aragu ni ihiriirie, NDMA makiuga ni kurabatarania kuoyo ikinya ria naihenya ria kung'ethanira na thina uyu. Kaunti ingi kenda iria ni Wajir, Garissa, Kilifi, Kitui, Marsabit, Kwale,
Kajiado, Isiolo na Tana River, NDMA marauga nĩ kũronania nĩ gũkwĩha na no kũbatarania ũteithio wa irio, maĩ na irio cia mahiũ. Kaunti ingĩ 13 arĩ Samburu, Turkana, Taita Taveta, West Pokot, Tharaka Nithi, Embu, Nyeri, Laikipia, Narok, Baringo, Makueni, Meru na Ramu gũtionekete ũgwati mũnene ũguo. Andũ arĩa marabatara ũteithio wa irio ihinda-inĩ rĩrĩ marathegĩrĩrio nĩ milioni 1.8 na kũroneka ta mũigana ũyũ ũkuongerereka nginyagia andũ milioni 2.14 gũgĩkinya Januari mwaka tũrathiĩ wa 2026. NDMA maugĩte nĩ megũthiĩ na mbere kũrora na njĩra ya hakuhĩ ũhoro ũyũ wa ng'aragu gũkũ makĩendekithia mĩhang'o ya kũhũrana na thĩna ũyũ yambĩrĩrie kwarĩrwo nĩguo kũhota kũngethanĩra naguo ũrĩa kũbatiĩ na kũnyihia hathara ĩrĩa ĩngĩoneka. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Nĩ wega mũno Wangui wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku na nĩyo yatiriha mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ rĩa thinacara cia rũcinĩ rwa thinacara ndagĩka 22 mathaa ma gũkũ bũrũri-inĩ na Afrika ya irathĩro. Mohoro mangĩ kuma mkĩrona cia ndatha ithano hĩndĩ ya tabarĩra ya uga waku ino rero rĩrĩa tũmĩtaga Inooro rũcinĩ gũkagĩra mũthenya wa Monday nginya Friday thinacara nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ. Mũndũ gwĩtwo Harrison Maina geithĩka mũno ũranjĩra gũgeithĩrie andũ megwĩtwo andũ akũrĩa Mount Angels kũrĩa matongoretio nĩ wa Mĩrĩ na wa Rosi, Esther, Dennis, Dan na Madam Liberata. Na gacoka kanjĩra atĩ ngũgeithĩrie mũndũ gwĩtwo Mwangitho, Teacher Kim, Teacher Brian na andũ arĩa ngĩthĩ mũkoragwo nao kũgwa T-Falls Foundation. Ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Harrison Maina na ũgeithĩrie Charles Wang'ondu by the way. Mũndũ gwĩtwo Maina wa famu geithĩka mũno na wandũra ekũrĩa kangĩ magĩge wa Kenyiti ndakuona Janet Gatahi geithĩka mũno nĩ ndakuona ũranjĩra atĩ mũthenya wa rũciũ Janet nĩguo mũgakorwo mũkehurũkia mũrata wanyu kũrĩa kũrĩtwo Mwendandũ na ndinakorwo ndona mũndũ ũcio wanjĩra mũkahurukia mũthenya wa rũciũ kũrĩa ndinona mbica ĩyo. Mũndũ gwĩtwo Marimũ Njago nĩ geithĩka mũno ũraiga reke tũhoe Ngai atũhe mbura tondũ ti kwega nĩ ũhoro ũcio wa mbura nĩ icereirwo na mbembe rĩu ihana kũhana ũrĩa nona mbembe nĩ irakoretwo cirataraga mbura ĩmwe nĩgetha cithuke. Mbembe nĩ ironania kũngĩa kura kwahota gũkorwo na thĩna. Mũndũ gwĩtwo Mbũrũ wa Wanja nĩ ũraheo ndũmĩrĩri ya macakaya nĩ mũndũ gwĩtwo Keva Evans Mũini ũkĩhurukia mamu wanyu kana nĩ ũndũ ũtigĩtwo nĩ mamu wanyu ũgwĩtwo Wanja. Pole sana mũndũ gwĩtwo Mbũrũ wa Wanja wĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Gatumbo kũrĩa mwena wa Murang'a Kandara. Ona mũndũ gwĩtwo Isaac Shefman ũyũ akoragwo MCA wa kũrĩa Kahumbu mũthiri gwa rahurukia mamu wao kũrĩa kũndũ gwĩtwo Mbogo-inĩ harĩa hao kana ti Mbogo-inĩ harĩa Mũgumo-inĩ sorry kũrĩa Kahumbu. Pole sana mũndũ ũgwĩtwo Isaac Shefman. Rekethi harĩa YouTube nyone andũ a YouTube nao maraiga atĩa timu yakwa ya YouTube nĩ ndimwendete mũno na nĩ thoma maũndũ maingĩ mũno kuma kũrĩ nyũ. Mzee Kijana ndũgecie tũthomaga ndũmĩrĩri cianyu. Mũndũ gwĩtwo Thairo, mũndũ gwĩtwo Kikiwapu nionate, mũndũ gwĩtwo Gakai Peri wa Gakai no reke nyambe thomera mandĩkĩte. Mũndũ gwĩtwo Caroline 1916 Caro, mũndũ gwĩtwo Dan Wado, mũndũ gwĩtwo Nicholas Duati, mũndũ gwĩtwo Simon Njoroge, Dan Wado, Faith Wairimu, mũndũ gwĩtwo Dan Wado, David Thairo ndakuona na mũndũ gwĩtwo Simon Njoroge nyothe geithĩkai mũno na mũndũ haranjĩra etagwo Sanixon Mbũrũ wa Ndugĩra araiga Jambo na mũndũ gwĩtwo Ernest Batia nĩ ndakuona ũrĩa ũraiga na Philip Kama nĩ ndakuona na ndona one of the reasons ĩrĩa mũrandege na kana andũ arĩa me harĩa mwena wa YouTube maraiga atĩrĩ Kamau ũhoro wa ng'aragu wahota gũkahũthĩrwo gĩ siasa kũngĩgĩa ng'aragu atĩ nĩ raithi mũno siasa ng'aragu ĩngĩthiĩ yongererekete rĩ andũ kũgũrwo hĩndĩ ya matua ma gĩthurano rĩ raithi mũno kũgũrwo andũ marĩ ahũtu. Rĩu nĩ maũndũ natural ngĩnjũria tondũ ng'aragu nĩ mbura kũrega kura nĩ maũndũ ma rĩera no Gĩkũyũ nĩ wogire atĩrĩrĩ na twendagwo mũno nake mũndũ mũhũtu rĩ gũtirĩ mũndũ atangĩta maitũ nĩ Gĩkũyũ wanjĩrire ũguo na twendagwo mũno nĩ anjĩraga tũmaũndũ. Mwangi wa Hirarĩ nĩ wamũmenyire? Ndamũmenyire wega biũ. Ndamũmenyire Mwangi wega biũ. Rĩu kũrĩa rĩrĩ ararorera Inooro TV werũ ũtarĩngi werũ ũtarĩngi nĩkuo Mwangi wa Hirarĩ arĩ akĩrorera Inooro TV werũ ũtarĩngi mwena ũrĩkũ werũ ũtarĩngi waigua werũ ũtarĩngi Njoroge rĩ nĩ werũ ũtarĩngi nyoka biũ wa Nyamake maranjĩra ndarĩ na ũru no aratindĩka kĩbarũa gũkũ Nairobi na agatwĩra tũgĩe na mũthenya
productive. Thengio muno nyoka fiwa Easter no geithia huri biashara the akore nyama kimane andu aitu. Hosana wa Kutus arauga twi hamwe muno na thengio muno Hosana wa Kutus. Ndomereri yaku ni njega na ni yatukinyira. Ndomereri yo ngejoroge gwenda igukinyira rucine rwega yauma kuri mundu etagwo Magi wa Githumu. Arauga Magi wa Githumu tuko tuned na asante sana. Joshua Mwangi wa Githejire ari Frankfurt, Germany. Ne kwarerorera inoro ari na ne agitugeithia na ne ageithania kwa kiharo kuri Murang'a na Joshua arauga ndari na uru kuri bururi-ini wa Germany. From Gaturi to the world. Yes, Frankfurt, Germany. Akone gothia wega wa Githeji. Ndukana gicoke ithere. Gitega baganire. Nigo kunywo. Mundu cio ngedona wa kore ure utha ici ire ni Humphrey Mwangi Baba Marion ni contractor arauga etereire kuigwa ngatheti ici cio muthiri ciroiga atia na mwiroreri goririkanie twarikia kumuramura ngatheti tukorona waziri wa urimi thirikari-ini nene Mheshimiwa Mutahi wa Kagwe oguo murimi kiurio giothe gikona kio ne gioke 2248 ni ona baito ya SMS ni worugamirire urimi Kenya ngima koguo no horo tocio Njoroge wa Ng'aragure kiuria kiu ni kiega gia kumuria tumenya makombe ma bururi kana me kindu no uthome maigana ona amu Jerusha ndari aroiga music cup ona ni anda Nage jero mundu gwitwariri MC etagwo Solex MC Solex ri ni ka director wira wa gutuika MC na ni rakura wega muno no andu iheo citu gukuria iheo areruta gutuika kiria kindu gitagwo MC etagwo Solex geithika muno Solex ni wemenya mwana mwende ni mundu munini mukanda ni Jabani Gen Z ni tumunyiterere muno ni getha agituika MC okugia na igweta na MC ogukigia na urongereru wa mitugo na maundu niye ni ndenda ona ni wira ucio tene muno wa MC na ndie ndatuika MC niki tondu ria ndari nduika MC muthuri umwe wa kanitha ni augire ndingituika tondu ndiari na mutumia okay na ndu ucio ni wandurire nginya umuthi uyu ndari nduika MC uhiki-ini ndi mundu munini muno 21 years old muthuri wa kanitha na ni andakaririe akiuga ndingetuika tondu ndie na mutumia I only have one problem with that gwere problem na dinayo that you kile nake why are you living in his mind ndungetuika ni undu wake no tuike ni undu waku ngenda gutiika you can be because of no na tarmuda ikwira ndungehota nduri ni woni wake na ndugatidio mukuwete no waigua Njoroge miaka ira ndari nayo hindi yo 21 na ni ndendaga muno kuona kana no hote kwaria mbere ya andu ni ndendaga kwanjia gwibundithia undu ucio ya ndathie riri thiete atiri gwika mic test ngirwo mwanake ndunge ruta iro ucio renda niki amba ukahikania wahikania akiregire kuruta niki mahinda makorio mahituka na ngimena undu ucio na ndire ndatuika MC by the way handu it's okay it's a decision that you made no digũcia decision yo yake yaimanire na ũguo ukimena wĩra ũcio wa MC few na mũndũ ũcio ũngĩ akĩndakaria by the way na ngĩagũthi kanitha for 3 good years no ndo ũguo kamundu akirakaraga ũguo nĩguo ngoragwo miaka 3 ndiathire kanitha Hothia ngoro maisha mane manini no tit for tat let me tell you from today na gĩkĩ nĩ mwaka tũrahinga hothia ngoro nĩ ahuthire rĩu tikio ndĩrahota kwaria rĩu ũndũ ũcio nĩ wathirire na kwaria kũu nĩ kũndeithagia tondu andu nĩ manjĩtaga by the way njĩtagwo nĩ andũ makanja ndũgũtuĩka MC kamũra aca ndiĩ ndatuĩka MC ndingĩhota nĩguo music kanda We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs.
atege kenota gike mwakionire kura-ine mwega na tuma tukione ndiguku mwena wa Matu twita Imara land ino itagwo Shinas Gardens Phase 9 daika 10 kuma Matu town ukathiga kuonia hakwa onani ni ndigwateire uka bikoni yakwa kiri wendo geti ni wendo rogiri ni kuirige aikarire meguku thitimari cirio guku mairi mario guku onawe wenda kwigwatira ri ni ciringi 200 ma 35 tucemanie guku Jumamothi uria na kuo Joska ri twina Sunrise Gardens Joska ukona kwigwatire tuhurire namba itu ni 0717444333 Imara land, shamba kwa wote, taito kwa wote. Dial *811*404# to get Jesus Paid It All as your skiza tune. Niki kiratuma muoneke ta mwamaka ni undu wa kunyona guku ndirauga uyu niguo unduire ati tondu ni nie ndimurehete no nginya njuke ndimuone. Tumuragane ndeciria kaundu ciria ati Njoroge aga mundu amenaga riri kiria ndagugatuika kana kiria riagiria gikirema hindi ataru nona ugo wanjira wendaga gutuika MC ukiremwo kana gugithie kiundu kingi ona rucio ndu wendaga riu ona ni wona ri MC tari kahinda aragutera ringi ona ni thio ukarigwo ni kiarauga ndiroyo uguo na ni kaundu ngucaria ataramu aria moe maundu ma mwiciririe tutiakorwo maundu maria tu projectaga ri ni ma insecurity maitu methiini kana gakora atiriri kiria gitumaga urakare ri ni kiundu hi wekirwo gigatumaga ugagi project na njirenge afu reke ngwire kaundu riu thomete miaka yo ngoretwo muhuro wa riwa ndukaneke mundu munini uru ndukane nyarire mwana ndukana rakarie mundu munini ndariganagirwo mundu aturaga aririkanaga undu ucio no ngigeka undu mwega kuri mundu munini no akaririkana wa mwika undu muru no akaririkana. Tau ni nderigagiria ndi munini nderigagiria gwatuika mwandiki wa mohoro no tu wa TV kana radio ni nona guku gatheti ndiri ngumo gatheti ndiri ando o celebrity cio wiragwo ona mundu agathiti agitukira taru Boniface gikandi tonde muonaga ne thiaga tukona nake ri tiga ndimo in person ri na kuja uti mundu mumenyaga no impact yake ni nene muno ni igioririo igiendire no ngai akindehe radio-ini na TV-ini tondu nicha ndumenyaga uria gugakia rucio no ndiriragiria gugacoka kwika atia kwandika riu rireke tumuramure gatheti wa Githinji ndeto icio cia giuka ni tondu wa njamba iyo nini renda wira wa MC na ni agutuika na nyitirirwo ungikona mundu munini urenda undu ri ta musupport undu ucio arenda ndukamwire ndangihota kana kureheire mithia adugire magu support majira atiriri I feel Kamau yes people can make you hate something for good mundu atumio mene kiundu no mene undu na ti atini undu muru no atumio mene tanie ona tiga riu ni experience na mature ikugimara wira ucio MC twanagia na munogere wa gatuika MC code ndire ciragio na ni honete fiyo tondu gutiri mundu honaga trauma cia aria nini he mundu andunyire kanyayo karia ni twahe tugithoma aria genzima mutingimenya no tu primary twaheagwo iria aria nyayo karia kanyayo mundu aheagwo riu gakahitha ni getho thio kanyuire mucire ngiago gwikindu rianirie riu ri ni twina hau gutukiinuka 320 tondu Freddy twinukaga 320 ari 80 na ndimuririkanaga wega muno akindunya karia ni ndaririre muno riu ndiramwirire ndi mundu mugima ndigweta ingimwira tondu ndacamani nake handwe na ciana supermarket enda ukamwira nigetha undu ucio kuume okay ni gathina ni ndihota kuhumba mundu uthoni taru gikora wina kaundu kagigucambithia ri kana kaundu kagituma igue uru ri kabani ngue murigo ucio gukira ngunenge ni mumbire wakwa nikio wi Njoroge na ndi Kamau nie ni ngukwira
Nile kegue tho nicio. Anyway, tabe tuthi ngatheti-inĩ tutikwaragia maũndũ maitũ. Tũrĩ o andũ na ithuĩ mũndũ kwĩrora mwĩroreri tũrĩ o andũ. Rĩu rĩ kwĩna ũndũ ũrerwo ngatheti-inĩ. Na nĩ ũhoro Njoroge ũkũrakaria andũ ngatheti ya The Standard ũhoro wĩgiĩ rũnyanjara rwa nyamũ rwa Masai Mara. Ĩno ĩkorwo ta thahabu ya bũrũri ũyũ. Nĩguo. Nĩ kĩndũ twendete mũno gĩtũrehagĩra mbeca wega biũ. Athũngũ moima magoka gũkũ kuona nyamũ citũ. No rĩu ngathĩti ĩrauga nyamũ icio nĩ gũthira irathira tondũ gwakĩtwo njĩra-inĩ cia nyamũ, mĩkawa werũ tarĩngi, mĩkawa ĩtarahutĩka, mĩkawa niĩ nawe Njoroge nĩgetha tũkome kuo no tũthũkũmire mwaka mũgima. Nĩguo. Nyamũ citũ nĩ gũkua irakua ta mĩrũthi na hiti tondũ nginya njũĩ nĩ ciaingĩrire toxic chemicals. Nĩguo. Andũ matarahutĩka ndĩrarigwo nĩ ya powerful individuals me hinya mũingĩ gũkĩra bũrũri wa Kenya mathiĩte kũu magĩtemagĩra. Masai Mara rĩu nĩ wĩtemere. No igua wĩtemere. Ĩtigwo ndarora. Ũgathiĩ ũgetemera no ũgetemera harĩa nyamũ ciũkagĩra no gaka mũkawa. Killing the Mara. Now why would we do this? Tondũ umenye gũcokete nĩ ũndũ wa ũrĩa mwetemera rĩ ũkahũthĩra chemicals tondũ mũrakwĩrĩria kũndũ nĩ mũkũhanda rĩngĩ ona kĩndũ gĩa kũrĩo tondũ cikahũthĩra chemicals igathiĩ koraga mĩrũthi itũ na nyamũ iria ikoragwo kuo na rĩu ũgacoka ũgakora atĩrĩrĩ nginya rĩu nĩ kwatuĩkire gũtikoragwo na control. Mũgũnda wa Masai Mara rĩ ũkoragwo na eka cigana? Nĩ mũgũnda mũnene mũno wa gĩthĩnji ndionete handũ wandĩkĩtwo nĩ eka cigana no nĩ gĩthaka kĩnene ma ragie AI atiriri Masai Mara tathi na mbere na githaka giki ni githukumagira county ya Narok mbeca piũ tondu tariu 91% ya mbeca iria ithukumagwo county ya Narok ciumaga runyanjara ruru rwa Masai Mara 91%. Kwi nyamũ nyoni nona nyoni mithemba ya nyoni 570. Wildebeest nĩ gatata makĩria ma milioni 1.5. Zebras nĩ kĩ na Gĩkũyũ zebras wambui mũrĩndũ zebras makĩria ma 200,000 na tũthia makĩria ma 400,000. Mĩrũthi ĩrĩa ĩ Masai Mara nĩ makĩria ma 900. Wow. Nĩ gĩthaka kĩna indo nyingĩ mũno gĩatuĩkire game reserve mwaka wa 1948. Mũthũngũ agĩũka akĩona kũu nĩ kwa nyamũ. Na rĩu ati 1948 ni national reserve. Yes. No ithuĩ andũ airũ rĩ tuthiĩte kũu tũgetemangĩra mũkawa ũyũ ũrona haha ũrakuo kũu twanja tũnini twa ndege nĩ kũnina tũranina Masai Mara. Masai Mara ndona nĩ yaika kĩndũ 370. 370,000 acres. Nĩ kũndũ kũnene mũno. Yes. No rĩu thaa ici nĩ gũthiĩte gũkĩnyihaga na kũrĩ ũgwati-inĩ wa gũthira tondũ andũ me hinya mũingĩ mũno ndiĩ ndĩramenya nĩ aya ngathĩti ndĩratwĩra ĩrauga powerful individuals mathiĩte mũndũ agecerehũrĩra agetinangĩria gĩthaka kĩu. Rĩu rĩ mũndũ gũcoka magweta guo waigweta rĩ kuma 1989 nĩ yandĩkĩirwo ta a World Heritage Site, yani kũndũ kwa mathaga mathĩ ti rĩu mabũrũri mathaga mathĩ heritage nĩ kĩndũ kĩagĩrĩirwo ku protect na kũmenyererwo mũno tondũ kĩndũ kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩkĩrorwo na thĩ yothe na kĩgitĩrwo heritage site nĩ igitagĩrwo na gũcoka gũtuĩka atĩrĩrĩ kuma 2001 the day-to-day management of the Mara Triangle was contracted to an independent and profit protected management, the Mara Conservancy. Nona gatagati ka mwaka wa 2009 nginya 2010 o rĩu mĩkawa ĩrĩa ĩrakirwo Masai Mara nĩ makĩria maigana rĩa 40 ati kuma mwaka ũrĩkũ 2009 nginya 2010 ihinda rĩu rĩa mwaka ũmwe mĩaka igana rĩa 40 mĩkawa igana rĩa 140 tourism facilities na irakuoha haria hothe nyamũ igeragĩra ati nigetha wĩtoro rĩ wĩ mũgendi wĩtoro rĩ ũkonaga mĩrũthi haha ũgwĩkĩtũka kana njogu hau kana gatata how the ecosystem will. I know, but let me also ask another question. Let me throw the spanner into the works. Julia Terere, how else can we benefit all of us, wildlife na human na no waigua nĩ mũndũ wathi gũthũkia nyamũ itithũkĩtie aca nyamũ isawa na kũnĩ kuo gwacio no ithuĩ andũ airũ mabũrũri marĩa mangĩ mekaga atĩa matihutagia kwa nyamũ ĩri tondũ corridor ya nyamũ yagĩrĩirwo gũikara corridor ya nyamũ no mwakĩrwo kũndũ mũngĩgeragĩra mũkona nyamũ wega na nyamũ itikahutirio kũrĩa cigeragĩra na cikaraga no menye thĩ ĩno ti ya andũ tu nĩ ya nginya nyamũ nĩ cia Ngai na kũu nĩ kuo kwao nĩ kwa nyamũ kũu nĩ kwa mĩrũthi na hiti nĩ tũthi page 3 ngũhende tũingĩ Njoroge nĩ ũndũ wa mathaa tondũ ndĩenda waziri akinya tũcire tene page 3 nĩ ndeto cia mũini wetagwo Betty Bayo mami wa Betty Bayo
ikaraga kuria Ruraya etagwo Joyce Wairimu Mbogua na ni tondu wa mundu toy Betty Bayo ni muini wa nyimbo cia kigoco ni ariga gututiga na ritwa riake etagwo Beatrice Wairimu wa Mbogua akuire mweri 10 mweri wa 11 2025 exactly mweri umwe kuma umuthi by then mweri umwe Betty Bayo akuireire thibitari wa Kenyatta niguo gatheti roiga thutha wa gutindikwo muno ni ndwari ya cancer ya thakame ni leukemia na niguo gatheti rauga niguo thibitari ya Kenyatta yaugire ni acokire agithikwo mugunda-ini gwake kuria Mugumo Kiambu no riu mami waho kuhitukira kambuni ya mawakili ni maikitie ihoya makienda kugia na ki na uthuthuria marenda guthuthurio tondu arauga atiriri the letter kana marua maria andikirwo monekete ni arauga atiriri ni agiririo kuona maumiriro ma postmortem ni autopsy agacoka akigatiriri record cia thibitari ni ciahithirwo kuma kuri we mamu wao andikire mutongoria wa thitango cia muingi Renson Igonga akiuga ni arenda uthuthuria wikwa wa gikuo giki kia hinahi sudden na gikuo gitarataririo wega kiumanire na kia mwana wake Betty Bayo na kaigatiriri kuhithwo kwa maundu maya ari na kuhana ta mathiko matengerio muno ri te mathiko ta matengerio kuringana nake ri ni kuroneka ta kungihitha maundu ma bata muno megie gikuo kia mwari haya Betty Bayo ari muini wa nyimbo cia kigoco ahuruke uhoro na ahiketio ni mundu reto Pastor Victor Kanyari uria macokire magitigana niguo gatheti iratwira na agicoka kuhika kungi kwa mundu reto Hira Mugitau gatheti iramunania Tash mami wa Betty Bayo aikaraga America ndahotire guka mathiko ma mwari no ni arauga atiriri mwari ndari na murimo ukumenyeka mwiritu wake ndari murwaru ni gatheti wa githejia rauga mamu odo ikundu mwana wake ari murwaru na ati ndonanagia dalili cia mundu murwaru kuringana hindi yothe manaria tondu araiga atiriri tareke tuthomera hadi ona kana dalili cia murimu ungiuraga mundu araiga atiriri Betty had no history of any underlying medical condition noting that she had not shown any signs of illness that would indicate a life threatening condition mami wao na nyina ni wewe mwana wake arauga ndo ikundu mwana wake ari na murimu ona kanona netie dalili cia murimu ungimuraga mamu ona athiete na mbere akauga akoria atiriri ahikwo mathiko ma mahikwo niki ihenya niki giki kiahithagwo Betty agithiko ihenya oguo okay agacoka akauga ni akwenda ciana cia Betty cirutwo kuira ikara tondu ni arona ti safe ku ciana icio ire okay ni gatheti ru maromara andikire riri ofisi ya mutongoria wa thitango cia muingi akienda guthuthurio. The move to formally write to the DP follows Wairimu's comments made on Saturday during a Facebook live discussion with Shiro wa Oakland. He mundu marari na kwetagwo Shiro wa Oakland. Yes. Ateru makeria na Shiro wa Oakland kwetokera Facebook live niguo mamu wao araririe miario kwari muthenya wa Juma miario ya kuga ni mekwandikira DPP marwa ma guthuthuria gikuo kia Betty Bayo. Ruma kere na Shiro wa Oakland niguo igire atiriri no ende kumenya gwikwo postmortem kumenyeke muiritu wake kana Betty akwire nundu wake na gwikwa mitoke muno ihenya muno ciana igirwo ku ucire cia Betty Bayo itige goikara ku ucire tondu cucu wao riu ni araigwa itire save ku ucire cigirwo na ihenya muno. They are not safe. Na raiga atiriri maratathi megie mabata documents cia bata ciigie ciana ciake ri cia tucucu twake ri ni ciagiria kweherio ku mucinyo beyo belonging to the children as well as her own identification documents remain the same house and should be released to ate no Betty no raina indo cia mamu wao ruko gwa giko cia ginya cia ciana ciake ciothe ciku uri ciagiria gucario kurutwo ciko hihi gatheti ni ratwira araiga cie nyumba yo nyumba eriko ci now gatheti retwire kiria kiega muno document ici ci now ciana inao sikire uri Betty ri tarora kama mamu wa Betty araiga atiriri document ginya ciakwa cia fatari cirari na mwari wakwa Betty ko ciriko sikire nyumba yo nyumba eriko njoroge igoko ino komboretwo kole ciana cikaraga ri nyumba ikoragwo haha ndikwenda kugwetaniha no we nyumba yo kwa ihinda riri gucia ni muthuri
ndakeneana indo ici iretio ni etagwo Hiram Gitau kana Tash rukuratuika karegete na indo Rudioi na shoshu arauga ciana ti safe Mĩario ĩraumire kũrĩa gwa Shiro wa Okra nĩguo ngathĩti ĩroiga hatũthiĩ page 2 Kamau rũcio nĩguo maimĩrĩro ma kĩrĩa makarekererio rũcio ciana iria kĩgeranio KJSEA maumĩrĩro makarekererio rũcio na rĩu maimĩrĩro ma mwaka ũyũ mena gathĩna tũtikamenya thukuru ĩrĩa ĩratongoretie tutikamenya mwana kana kamũirĩtu mwanake kana mũirĩtu ũrĩa gũkorwo atongoretie gũkũ bũrũri-inĩ ũguo gũtigakorwo na ũkũngũĩri ũrĩa tũmenyerete wa gũkua ciana bibi ndege haya no ũraharũrũka mũnene wa igeranio gũkũ bũrũri-inĩ etagwo David Jengere rĩ arauga atĩrĩrĩ hĩndĩ araragia na andĩki a mohoro atĩ thukuru riboti maumĩrĩra maya moimarĩ nĩ makona riboti ya kuonania atĩrĩrĩ thukuru ng'ania-rĩ strength ciao ihana atĩa thukuru ng'ania-rĩ weakness ciao ihana atĩa na nĩ hana mangĩrora nĩgetha mahote kuongerera kana kũgacĩria grade kana maumĩrĩra ma kĩgeranio ma hĩndĩ ĩngĩ ĩyo nĩ ngathĩti mwĩroreri ya The Standard ĩratwĩra ũhoro wa maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KJSEA marĩa makarekererio muthenya wa rũcio marekererio nĩ tũkamamuramura na tũigue maroiga atĩ njorogereke tũthiĩ karatathi namba 8 na karatathi namba 8 my brother ũngĩtĩkania nani garatũtwara bũrũri tũhaka-inĩ wa Tanzania page 8 bũrũri wa Tanzania kũratuĩka ira maũndũ ma digital gũtirarĩ irarĩ horie muted nĩ kũhorio nĩ kũnyongerwo internet bũrũri ũcio ira gũtirarĩ maũndũ ma mũtinda ma social media irarĩ horie ciothe na rĩu andũ arĩa matetagĩra ihoto rĩ nĩ maraumĩrĩte makauga atĩrĩrĩ kũu nĩ kwagarara ihoto ciao kũratuĩka atĩ andũ makĩria ma 4,000 nĩ moragirwo na makiri magĩtihio hĩndĩ ĩrĩa andũ bũrũri ũcio moimĩrire gwĩka maandamano rĩu gĩtũmi kĩa digital cihorio Tanzania rĩ nĩgetha mũtikonio mbica cia ũrĩa kwarĩ hĩndĩ ĩrĩa tondũ mbica icio nĩ icocagĩra andũ kumĩra nikio kuona hau kienda gutira andu maraumirira maandamano Tanzania ureretwo nginya ndugathi wira kuratukire leo ni siku ya kupumzika kote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hata kama unaenda kufungua biashara hakuna leo mnapumzika nyinyi wote ngayuria maraandamanaga niki na President Samia Suluhu Hassan kuringana na gatheti eno agire na uhotani 98% ya kura kura irio ciekirwo bũrũri wa Tanzania 98% ciekirwo President Samia Suluhu wakishindana na nani mna akina Tidolusu hapana Samia alikuwa anashindana na Suluhu sasa swali ni je kama alipata 98% basi maandamano ilikuwa ya nini nani walikuwa naandamano wapinzani wake wote walikuwa hawakushiriki wale wapinzani wakuu walikuwa wapi mpinzani wake anaitwa Mpina alikuwa wapi siku ya uchaguzi alisusia uchaguzi kwa hivyo mama naye mpinzani wake mwingine mkuu anaitwa Tundu Lissu akatiwa ndani ako gerezani akeria muthenya wa ira President Samia Suluhu ni wa president wa bũrũri ũcio araugire atiriri as we celebrate this day let us remember to uphold peace unity and harmony ugo ne kuga hindi ria turakũngũĩra muthenya wa kũgeria twagire wiyathire reke tugerie gũthingatithia thayũ ũrũmwe na guikarania hamwe mundu morara karite muno muthenya wa ira ri ni undu wa askari jeshi kwero matigire andu matikuma miciiri araugire atiriri na githungu ni gutaura we've been locked in like rats tumefungiwa kama panya this is unacceptable hii haikubaliki kamwe it is dictatorship hii ni thulma hii ni dictator ni kiimla utawala wa kiimla kiimla kama ureke ngwire na negugo haha ringi uga njoroge wina wiathi wa kwaria thirikari yothe kana ni ya Kenya kana ni ya Tanzania kana ni Uganda kana ni ya kundu kuraihu nginya ta bururi ndamenyete okura ka urathi wa World Cup kana Haiti let me tell you kahinda ga kuhinyiriria andu na gwathana na githuri nikahituke ni mahinda na we president kana we mutongoria prime minister wa bururi agoro ni ukwenda andu muikaranie nao wega mahe uhuru wa kwiyaria let them menda gukuruma ni makurume gutake kundu megutwara na gukuruma nawe utuike accountable tondu umenyora riho mushahara na igoti riao na utongoria ni mwekwenda maisha ni macenjetie tirire tene waiga gati gukiro kaigo gwika uria othe ukwenda it cannot happen ona ni ndikarite ha Kamau
ndingikore othe ndirenda. I must respect the mundu rera twirorera tene no iga kaundu na ndungiurio kana katari no anga Tanzania ri either ni mathekagira thirikari ro iramera kana meguoya tondu nona matino imera gutire ro imerire ikone guku Tanzania gutire ro imerire either ni mathekagira thirikari yauga kana meguoya tathi page 5 wone ra kwa ruhonge rwa thirikari ro raugire ni nguthio ho ni ruhonge rwa thirikari ro itagwo Kenya National Commission on Human Rights re KNCHR re roiga atiriri ati bũrũri wa Kenya ni rathira mbere na andu ihoto cio kwagararwo na ona kwina mawatho umenye Kenya kwina mawatho ko watho ni rumagirirwo ri utingire thina tondu despite some progress in legislation and policy and the rights of every Kenyan are non-negotiable. Yes, uyo ti undu wa kwaririria ni right yaku. By the way, na kwira thirikari ni yahitia na kuga thirikari ndireka wega nduhititie. Acha. Ona bado kuga ni reka wega kuria yikite wega nduri handu hititie kwanja imwandiki wa mohoro. Taru turerwa atiriri maundu mamwe thirikari itu Njoroge ira tunyarira namo ni uhoro wa kwaga githomo. Yes. Lack of access to education. Yes. Githomo giako kina goro muno andu ngi matirota gukinyira githomo kiega na ni githomo ni muiganania. Undu ucio ngi thirikari iratuhinyiriria naguo ni uhoro wigi ugima wa mwiri. Koguo aria mwe thirikari ni muigue. Murerwa uhoro wa ugima wa mwiri ni murahaca mu Kenya. Na uhoro wigi political rights. Ya wina haki ya gukenio na kurumira mundu uri ukwenda kana kiama kiria ukwenda gia kiuteti utekuhurwo ni mundu kana ni thirikari utekunyarirwo njoreta riu thaici ungienda gukorwo i member wa kiama fulani it's all right taigwe ona kindu kingi freedom of expression and media rights were similarly impacted. Journalists ni face intimidation, tuga face denial to access information and temporary shutdown of media operations. No na gwakoro ginya ona wira waku no wa ginya amwe ni turarikana ginya live ni ciagiritio. Maundu mamwe thirikari kana kuratika thirikari na riu kiria kiramakia ni ati ino ni ruhonge rwa thirikari ruraiga uguo. Haya. Kuja tukinyire tutirikitie gatheti no kama. Ni ithandira arora. Page 7 ni ndono ndurahutia everyone. Page 7 kurati katiriri IBC ri nirende heo hinya wa kurega riri party nomination list that do not adhere to the constitutional two-third gender requirement. How heguthia atia Kamau heguthia riri na hinya uri IBC ekoyo githeti hinyo cio rende heo riu thina ni ati hinyo cio koheo no riu irende heo hinya wa kurega riri warehe tarukia makiarehe maritwa ma andu aria kira nominate matuike maheo iturwa kana makaruga matuike candidates ri agoro list yo ndikinyanirie two-third ri kana ndira respect the two-third gender ri ni kuregwo ni kuga hari andu atatu ri umwe no ginya magikwa mari kiria muhirega wa Sara muhirega umwe hako muhirega wa Sara na Ibrahimu mugitwara arume atatu iregwo mwatora atumia atatu iregwo no ginya hakorwo na riu menye kwina andu makoro maria bata muno magiria gukorwo makiheo kanya andu ratitaga atumia andu ethi na andu aria makoragwo na wathe thiko ci Njoroge ndiakona atumia ni mararugama na magathurwo but tukire na magavana makinywa mugwanja atumia umwe ndakeheria ni atandatu tukire na abunge we ndirona atumia muthurite taru Kiambu ni nyona ni muri na abunge aria atumia mwena Gathoni wa Mucomba na muri na Arisi wa Mbui wa Ng'ang'a Murang'a nakuo kwina atumia kana mathuritwo kwina Murang'a ritare ni mathuri atumia bunge kwina wa Maua wa Maua na Arisi wa Home no na cokira gicioka waziri Nyeri kwe mutumia mubunge aca haya Nyeri gutire othe ni arume tutareka gucia mukorweni Kieni ni Njoroge mundu gwitwo DMM ni tauni uthaya ni Wainaina kundu gwitwo Tetu ni wa Ndeto na kundu gwitwo Mathira ni wa Mumbi oguo Nyeri mathurirwo Mukamitu Rahabu uma ni rep ungethi Laikipia ri ni umwe tondu gwigwa kanini kega kwi Kionjuri na Sara Korere na riu mundu gwitwo Wachira wa Karani haya ni tuthie Naikuru ni mathurangite atumia Naikuru mena Nyox Mrembo etagwo Irene Njoki Mrembo ni Bahati kwina Girigiri mundu gwitwo Matha na kwina Naivasha mundu gwitwo Jane Kihara one haya ni tuthie we Kathambi Njoro Kathambi Kirinyaga gutire mutumia muthure bunge ni kuri uriku
murata wakwa gwitwo Mary Maingi wa kuria Mwea ni kuriganirwo we angiuga ndo namugweta ni kuriganirwo haya ni kukungi county ciito cia kiria Nairobi ni kuri mubunge mutumia kwari Masiga kuya wa kure Kasarani mukieheria anga gutire mutumia gutire othe ni ya kuguru nikio atumia maraiga atiriri taru ABC vice chairperson eto Fahima Abdalla ni arauga atiriri atumia ni ahinyiriria muno gwakinyira ni itisho cia guthurwo haya ke tukinya Njoroge nundu wa matha tondu ino ngina maundu maingi na nigetha tukige na waziri Mutahi wa Kagwe tondu ni ndirona murimi Mugikuyu ni arenda kuria Mutahi wa Kagwe ciuria cia urimi waziri wa urimi thirikari nene mwiroreri ndugathi haraihu tugicokereria tukumuramura ngatheti iriku tukumuramura ngatheti ya Nation ni wega asante Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema Sasa. View Sasa. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Wait. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Fine Tune School of Music. Jorua shorutani wako dhishia wini tago kunya guitar, piano, violin, saxophone, drumming, DJing, dancing, voice coaching, music production, video production, photography, sound engineering na computer packages. Riu ni turako he mweke wako igwatira kodhishi na thogora mufashirire. Twina day na evening classes. We nawe mwini tugakurecord audio na video ya gikiro kia iguru na thogora wa muhuko waku. We nawe mushiari riu thukuru ihige rehe mwana waku onake egwatire kodhishi. Uhoro makeria tuhurire thimu 0799001825 kana tusherere mwena wa Kiambu Town ugithie Duberi. Fine Tune School of Music. We are more than just music. niguo wigwatire rwimbo rutarugambirwo thimu yaku hinya *811 *496# na ndukariganirwo ati Inoro ni muci wa ini othe. Nyitanira na Ses the Fiesta Girl, Jonato Gikonyore na DJ Smiles, Mwegagaro, rekereria vibes.
tareke twambe tutherie kama unane mane mahitia maitũ ti hau na nikio ndakwĩra na jitũrĩ andũ no tũhĩtagia na nĩ pole sana tũkugĩte Nairobi gũtirĩ mũtumia mũbunge nĩ kũrĩ na nĩ wa gũkũ tũrĩ kwanja imagine Beatrice Elachi imagine gũkũ Kilimani rĩ nĩkuo Dagoretti North by the way ũngĩkana ũrĩ noro rĩkũ ĩkorwo tũkoragwo gũkũ Dagoretti North etigo tukoragwo rĩrĩ haha rũgongo rwa State House no nĩ gũkũ nĩ Dagoretti North tukoragwo na mũbunge wĩtagwo Beatrice Elachi na tũtigenda gũgĩthararisha ndĩkoneke tarĩ kũnyara twanyara atĩ nĩ mũtumia mũthure mũbunge wa gũkũ Nairobi thengiũ mũno we waturikania thengiũ ona ndaririkanio nĩ mũndũ gwĩtwo rĩrĩ mũndũ wadirikania anyarĩkĩra message ekuma South Africa kũndũ gwĩtagwo Pretoria etagwo David Kamau wa Irongo na David Kamau Irongo David Kamau ni David Kamau Irongo Pretoria na wadirikania Beatrice Elachi thank you muno rĩu tuthie Daily Nation na kĩrĩa gĩkĩne ngũria waziri Mutahi wa Kagwe Kinya ati mawaziri ma President William Ruto nĩo megũtongoria campaign cia 2027 nĩ marekĩrirwo hinya mũno thirikari Njoroge nĩ ũhotani ũyũ wa itechi mũgwanja riu gĩthũri kĩao kĩmbere thirikari tondũ marona mayo mariona mo na riu ma minister o mũndũ kũrĩa umĩte nĩ akwĩrwo gũthũka kuo thiĩ warie maũndũ ma thirikari ũrĩa ĩkĩte ũndũ ũrĩa kũratuĩka atĩrĩrĩ ũgũkora mũng'ethanĩro ũmwe na ũrĩkũ wrong footed no na riu nĩ advantage na nikio kũragia atĩrĩ kĩũria kĩrĩa kĩũragio mũno na kĩanorio nĩ andũ aingĩ nginya arĩa maratwĩrera rĩ is there a time gũgakorwo kwĩna a level playing ground Niko akoro tondu naigua this is likely to wrong foot the opposition. Kare ure. Page K. Kuri muthenya page 5. Kuri muthenya wa gatatu kiumia githiru. Professor Kithure Kindiki, ura niwe deputy president wa bururi wa Kenya, ni etire atongoria makinyo 60 kuma Kirima, akimeta kuria Karen Magashire onogemeta Kenya Kwanza MPs akimeta kuria Karen akimera atiriri uguo tweka kuria mbere no thire kaundu ko no tugacokere kuothe Kirima-ini atongoria acio Njoroge moimete Embu Meru Tharaka-Nithi Murang'a Nyeri Nyandarua Kiambu Kirinyaga Laikipia Naikuru Nairobi na Lamu akimera uguo tweka kuria twa tigira wa muthende ne acindari kaundu kau tugagacokera guothe Kirima-ini kenda githurano gya 2027 na makirorire maundu ma maendeleo o itura niki gutari niki kirathie na mbere niki gikwamu niki kirabatara gukwamurwo na maundu ma muthemba ucio na kindi kinegwire atiriri ati niwe kingi niwe kingi wa Kirima tondu ni muthura makiria ma miaka 20 ne andu aya mahetwo wira othe marirutaga Kamau andu aya ma minister taru minister gwitwo wa Ndairi ni akoretwo akiuga uria megwika na ni akoretwo agikira president campaign kule mwena wa Nyanza mundu ungi ukoretwo akihetwo wira ri taru ndogwa the Dr. Ruto's new strategy involves several cabinet ministers including Professor Kindiki, Mudavadi, Mr. Wandai, Mr. Roko, Mr. John Badi, Mr. Lee Kinyanjui, Alice Wahome, others are Joho Wycliffe Oparanya, Alfred Mutua and Salim Vuria. Aria mahetwo wira o mundu kuria aimite akorwo he ndu areka riu ri mwario wa ndeto cia mutongoria wa bururi ri ogwitwo Munyori wa Fuku Munyori wa Fuku ti Boko ni Fuku ni Fuku Munyori Fuku Munyori wa Fuku ni wa kuma kuria Murang'a Munyori wa Fuku ni aroririo riu ri kai gwathi atia mawaziri magituika neo meukiruta wira wa kwendia thirikari kuria matura-ini orio kiria kioragire atiriri I don't know where politics begin and end. These are leaders and they are engaging in a public participation, launching projects and following up on their implementation. Mutongoria oka kurugoria muradi kana gufuatirira muradi warugoretio ukinyete ha koguo ri ungiuga siasa cirambiriria ha na irathirira ha taigwe tathikiriria nona hena maundu meri kwende makoretwo makiuga atiriri gicigo kia watho kiria kigiritie atongoria kana mundu wandikitwo ni thirikari kugiririo gweka siasa ri tathikiriria ko gatuika atiriri mundu Mfuku ri to ni mwandiki wa mohoro ta ithuĩ ti mwandiki wa mohoro araiga ati no ende gwikwo prosecution ya gicigo kiu gĩa 23 kia leadership and integrity saying it exempted CS from impartiality requirements under article 232 no ya ndu gututhomeria Njoroge ndi thome haha handikitwo na namba nene hakandikwo atiriri the Supreme Court hena rangi muiro the Supreme Court while nullifying 2017
presidential vote rejected Odiga's claims, ruling that CS and county executive committee members may participate in political activities as they serve the pleasure of the president or governor. Kogo tiagirie todo mahetwira ni president kana makahwira ni governor. Kogo waziri wa county timugirie na waziri wa thirikari nene timugirie ni watho ikaro hau kiadari edi kuma hanwa kuma page ya 54 na 5 daki munyamura tague haha sati murata no ni story. Governor wa tene wako Nairobi gwitwo Mike Sonko ring ni arigi ne gucoka siasa-ini na makiria siasa cia goko Nairobi na cia bururi na arariguria kia makiretwo National Economic Development Party kiria receive muthenya wa ira na rahe certificate ya registration na raiga atiriri rune party leader na iga kama yake ne karuga magitiga president na ni aranegena ni tondu wa igoti nene gukaria cira wake muno cira uria wa kuhagurwo arauga wikarite miaka 3 na ndari undu arerwo ona wake ndugikarite hinda inini kwi macira maigoti ni miaka 20 menye wa jiguaga ungihagurwo ri wagire gukara miaka 10 utari wathurwo utakurugama giturua. Haya ungirugama haria karatathi namba 6 ri Teachers Service Commission TSC maruga marabatara mbeca ingi ciringi bilioni 5 nigetha maheane promotion cia arutani. Koguo ndeto cio marerire kamiti iria ruthagiririo ria gatibera arutithio wira CIOC iria rogire bilioni 1 iraneo mwarimu TSC ri tijiganu icio ni mbeca nini muno cia guteithiriria kuongerera arimu madaraka. Niwe wira wa TSC ni uriko Njoroge nigukoragwo na TSC Act iria yugete wira wa TSC ni uyu recruitment kwandika registration kwandikithia employment kwandika no kwandika assignment to recruitment ta gucaria recruitment ni gucaria itiguo wira wa TSC ni recruitment kuni gwetha andu acio kumacaria registration kumandikithia employment kumandika wira assignment na kumahe wira promotion kumanenehia kana kumanenehia transfer kumahura kiwaiga transfer ni mekunyita discipline na kumaherithia mundu wahitia na termination of teachers in public institutions na kumatigithia wira shone gwera wa Teachers Service Commission. Tuthie bere tuthie page 7 ni ri ni andu a mungethaniro muthenya wa ira ri ni marauga atiriri opposition leaders yesterday ni maragire President William Ruto ni areka kindu gitagwa atiriri ni aragarara watho nigetha na kauhuthira uria gutagiriire tari maraiga atiriri ungumania guthuka kwa utongoria guku bururi-ini na tamondu mama kuga ati kambuni cia thirikari ni kwenderio andu kiumbe ni maundu maria maraiga ti mega na undu ucio wa kuhuthira budget ya Kenya gwika maundu betagwa empowerment na maundu mangi maretwo horo wa kwagarara ihoto cia umundu. Atongoria ya mung'ethaniro ri mararagia uguo mari itura riretwo Matunda kuria Gatanga hindi ya mathiko ma muthuri uretwo Herbert Kareithi wa Macharia urarutaga wira na UN kuria Ethiopia na maraugire atire matongoretio ni Kalonzo Musyoka ni mekwenda kwira IBC chairman IBC CEO na commissioners ya IBC ate mundu agafuata gwe mundu kiumbe gutika ti IBC gathitangwo ugathitwo wewe mundu kiumbe taru we commission ugathitangwo we commissioner we mwenyewe IBC igegeka mahitia koguo mwimenyerere muno andu IBC tondu mung'ethaniro ukumuthita we noti inywe hau kenda Njoroge hau page 7 ri ni muraigwa kwina haro etari njega ya governor wa kuria Homa Bay wigwitwo Gladys Wanga na deputy wake witagwo Magwanga maratukurana kuria tariu mundu uyu gwitwo Magwanga ri ni aratunyirwo giti arahetwo gia gukorwo arugamirire ruhonge rwa Girigasha county ya Homa Bay thutha wake gwikira campaign mundu uria tekagirwo campaign ni governor Wanga ekagira campaign mundu wa ODM uretwo Boyd Were nake munini wake Magwanga agithia kioya mundu independent wetagwo Philip Aroko wona mundu wa ODM acindare muthenya uyu unge Magwanga guthi wabici akorire ina makuburi akori wabici ehinge ekirito makuburi manene arafu andu Wanga mararumia mundu ndaigura maramwira anyone who cannot work with the governor should leave office. Haya mundu wothe utangirutithania wira na governor oima wabici. You cannot abuse an office that feeds you. Ndoge guthaguo ko kuria gukoya gia kuria. No my MC no nginya rutithania wira na governor. No my MC ni marera gatheti no atiriri
matire na itanya rĩa kwenda kuhagura magwanga eyomie eng'ang'ie rĩu arauga atĩ araruta wĩra na thimũ tondũ wabici nĩ yahingirwo ũguo no nginya mũndũ enyihĩrie gavana Kenya waga kũnyihĩria gavana nĩ ũrikana hĩndĩ ya Nyoro na Waititũ nĩ ũrikana tũgĩta Nyoro haha agĩũka agĩthirwo nĩ maguta na hakĩanda nĩ ũrikanaga nginya maguta ndaheagwo kwa ũrikana rĩrĩa gavana arĩ deputy wa Kiambu no nake ageragĩrio maũndũ ta maya Nyoro nĩ arũtũngĩte we nĩgirikana hĩndĩ twamwĩtĩte ngari ĩgĩthira maguta bara James Karanja Nyoro geithĩka nĩ arũtũnge nĩ arũtũnga ngwĩciria wĩra ũyũ wa deputy governor rĩ gatiba ndĩa ona tawari horo wa deputy wa president na deputy wa magavana record atiriri record hakorwo to running mate akoragwo ati wira wake ni clearly defined na ndangĩfutwo mathieri nigetha magitirwo na wira ũyũ ũruteke rwenda kũnja rĩu gũkũ Homa Bay nĩ ũkũruteka deputy na governor matekũiguana hagiriria atiriri Kamau governor athieri deputy wake ndakanenehia na no nginya deputy aturĩrie governor maru no nginya ũmũgoce ati handũ hothe wathi ũinage rwa governor yagĩkorwo nĩ areka ũru nĩ kaũndũ gekwenda karorwo na kĩwatho nĩgetha rĩrĩ wĩra wa deputy ũgakoragwo wĩ clearly defined kana kweherio itĩ cia deputy ũrĩa mũnene herarĩ gũgathuranwo by the way tũtige kuona ma deputy kana gũkoragwo kana deputy ndangĩaga tondũ rĩrĩ gĩthurano kĩa deputy kĩa governor nĩ kĩgoro mũno so what would happen rĩrĩ governor eherarĩ either nĩ ahagũrwo kana nĩ akuarĩ nĩ tondũ ti mũndũ tangĩgĩkua gũgathuranwo itĩ cia deputy cieherio ona nĩ cia kĩ tarĩu deputy wa Nairobi nĩ ũmwe akoragwo kũ ndirigĩte kũmũigua tuiguaga ũrĩa gũkoragwo tu ũyũ mũnene angĩkehera nĩ ũndũ wa itũmi iria ciatũmehere rĩ mũnarudi kwa debe nĩgetha wĩra ũrutĩke tondũ ukire deputy wa nako tuthie page 8 no na nitwarikane na cia kuria deputy rake ti kuhuragira munene metha no nitwarie ciegi uhoro wa ri no nitwarie uhoro wa Masai Mara riu nake president muthenya wa ira ni arari kuria kundu gwitagwo Savo West ariga ku Savo West ri ni guku generate more revenue for Taita Taveta residents gwako ni gwako nginya mikao nakuo Savo ekoragwo ku Savo ndugikurukia Savo East na Savo West jikoroke nako nona ni Joy Savo West wega fio nona wakinya haria ndikahetagwo riri Manyani njera ya Manyani nona Manyani na hau mbere watonya mwena wa left ugithitari no utonyere ku thini umirire Malindi nigua andu a migunda maiga kundu mundu ageragera kamira andu etagwo Sala Gate bypass farafare yo yukite voi na kuria voi ndugukinya voi Savo imwe no cio gwe Savo East na Savo West ndwere uko ni ende kuonaga nene ko ni ende kuona ande iguru no ikogera Savo East ni twathire kilomita cigana na ngari kilomita 90 kilometers mutiko no muno ni kunene we handu mumbuke na gutire rami na gutire kirorami ina farafara ndekagwo wega koguo ni uthi na ngari njegega mwathiaga ku thathiana ku Malindi handu mumbuke cerekere mugathi ukionaga bururi riu ndu ne gukinoga muno hai runo na runo kwa mukawa gikou president gwaraigire na raiga atiri ati we are building high value tourism circuit in Savo and beyond enterprise zones connected to conservancies research and to training and ecological technology for our young people ati andu amatura mau nebe kugurika makiria na gokomeka na no ningituna kuria gogekomeka wari kware hethira ndakiri gwatiriri ni atia wega ina mikawe no nuraka na ni yao taru arauga hatiriri ati megwa kamikawa high end mikawa itano high end waigwa njoroge high end ri gukomotu komwe high end ri ni dora ngiri teka ithabu hau dora ngiri ni ngiri kana 29 gukomotu komwe koguo ri tithwe turakirwo riu ndagiki afford Now, they have invested heavily in drone cameras, aircraft, and other security systems. There will be no low-cost hotels within this zone. No low cost. No low cost. That's modman mo maracoka kurehere thutha ningi gugacoka gwatuka atiriri mikayo no yakwo ri irakwo nginya kuria nyamu igeraga one tuingirire tukuru twakora nyamu twathi gucingata riu twathi kumbuthura nyamu mikawe no ni yao na ni yagoroti ya raithi
Okay, ndirakirehe bia na utari, but at what cost? Mikayo ne agrigana ria thati utuko umwe. Nä tå kwenda kå menya kwa nyamå kå rakwo nä kä tarora må tumia å raku no å rakä rwo no å raka no å retahä ra gå kå kwa nyamå nä kä o ndakå rä rå rå tathiä nä gwitå njoroge kwa nyamå ona kuo tathiä page 9 nä hondä page 9 rä kå ratuä ka atä rä rä he må tumia å nora må tumia å retwo Dr. Ian Douglas Hamilton akoretwo akä rera njogu nyamå na cirerete miaka mingi akoragwo na foundation itagwo Save the Elephants no ndikana hende nyamũ cia ici njogu cia thĩ njago ikarutwo igatunywo mĩguongo nĩ atongoretie mbara ĩyo mũno ya gũtetera njogu nyamũ guongo nĩ arakuire na miaka 83 Dr. Leon nĩ wachenjirie the future not just for elephants but for huge numbers of the people across the globe her courage and determination and rigor inspired everyone he met nä å rä ona njogu haha oku nä kå ndamä kwä rä irie biå kå Savoist niä ndacikorire må titå wa kä narä no nä må thuri etwo Dr. Lane ti må tumia må thångå å yå nä må tumia nä må tumia ndacikorire må titå nona njä ra ya kuma njabi-inä magumu å gä thiä gatå ndå he handå ikä ragä ra ndacikorire igä kä ra na ciana na ndä tigaga mwana wayo njogu na ndä riganagä rwo njä ra harä egeraga tathiä page 10 kama kå ratuä ka atä njogu citå thaa ici twä na kä ndå njogu 100,000 nä njega icio nä ciongerereka cikinye ta 200,000 nĩguo tå page 10 rä Kenya nä kuo kwä irumiria njåru må no thĩinĩ wa thĩ kwa online in fact ũngenda kå menya akenya å rä a mahana thiro rä rä a mataipaga na å rä a mandĩkaga kama ithuĩ agĩkorwo kä kä ndå tå gä kaine thĩ yothe nä kå rumana anjoroge cokera kau angĩkorwo harĩ ũndũ Kenya ĩtambũrĩtwo naguo thĩinĩ wa thĩ nĩ gwĩka atĩa nĩ kũrumana irumiria njũru biũ thĩinĩ wa nenda-inĩ cia thomo cianaraizwo thĩ ng'ima kũronekanire Kenya nĩkuo kumaga irumiria njũru biũ irumi njĩroge mũndũ no akwĩhotorera kũrume umwo nĩ kĩrĩa abuse has many effects on victims na mũndũ arĩ kũrumwo ũndũ ũcio nĩ ũnyariraga ũrĩa ũrarumwo mũno tathikĩrĩria blocking an abuser too quickly is one of the biggest obstacle in investigating digital violence. Trauma from digital violence does not disappear if ignored. Ate? Nona ona wageria ko ignore mundu akurumite taruke mundu rakurora akarigwo nginya ne rataipa na mama mataipite makidelitaga ni irumi mataipaga makidelitaga tondu ru wega wa kumweririo kumenyeka no taru ni hende ya githurano gia 2022 ri he kiugo ndaikire ona ndie ndariganirwo tirwa atia ndetirwo rio niguo ndarumirwo ni njititwo hinga maita maingi na but ati ndaragia ngoneka ndi wa Azimio hindi iyo haya tathikiriria psychologists say unhealed trauma can be passed on to others taru ungikona mundu arakuruma ri we ni kurumwo ringi arumirwo kana agakoragwo ena mathina make binafsi ni mwarenda guguikiria kamungana mundu arakuruma ri ni arumite one haya turero ha atiriri in this no athoma how in this connected world itathoma you never know if the next person you encounter is carrying that pain you could end up feeling its effects tondu ni wanu mari iro cio tugicamania ugibatara uteithio wako tondu ni wanu mari cio tugicamania uwi ndiraigua atia we wanumire nenda-inĩ taigwe kamau menyerere taru muno muikaranagia na mundu na taru kwe mundu muikaranĩtie nake na arandika message ya kurumana nĩ ndionekaga nĩ kaba mundu akarumana okona nĩ kurumana ararumana no threat ya kĩrĩa arĩ na ndio nĩkĩ kamau ũngĩandĩkĩra ũngĩthiĩ wĩkĩraga post Facebook kana TikTok kana handũ hothe rĩ werwo maũndũ mega nĩ andũ ta igana rĩmwe nĩ andũ 99 umwe kwandĩkire koru rĩ kau nĩ gaturaga mũno kau wandĩkĩrwo koru na kaingĩraga katheca gatakĩrĩa tene mucene waku wa itura ri ni waikaraga muno gigakinyira andu othe no umuthi uyu aruma that spread through whispers in a village now reaches thousands in seconds the second ikũmi njiganu mucene nako ume kino nginya keno kama twendete mucene na andu mendete go take screenshots ya messages chats andu kuhuthira pseudonyms andu kuhuthira ritwa ritari riao harafu njoroge ri why do you save all this taruta thimu yaku ni maundu mariko savete ma atweterie mundu ucio agakona scandal na ni ndionire mundu mwe wa Kiambu akiaria ri niki kiratuma ni turata mahinda maingi muno kwaria maundu waroro kona matiraka bururi matiraka rurire matiraka itura mauweta ma muceneneko
ndeto itaraka na gukuria ni muratarwo ni experts turatarwo atio ni stop mutaramu forwarding jokes tiga gutinda gitumanira ndeto cia itheru memes no ciete memes ungienda ikorwo thomeire gwitu Kiambu memes no ni memes gwagikwa wathomeire academy tani ni memes haya screenshots that violate someone's privacy one tunyamu tu twiho tuhuragwo twiho tutarahe gitio hitho cia mundu kama wingirumwo nawe uke wone uria wanuma wathie go spread na kungi ndu no tiganu nawe wanuma utindo gifuadira mundu atita riu uguo ndaigereirwo kuria mitandao-ini utindo gifuadira tu video twaki taigwe haha when you laugh at someone's leaked image video wathekerera mundu tondu he bicha ciake cia rekererio you are telling the next predator that this is acceptable urera kimara mari kiu kingi atia when you share a screenshot without consent you are teaching others that privacy is optional. Kamau. Oi. Utiganu wa murumani na muspread wa Illumino. Hatire. Kama ukore mundu etwo ngui. Na kindu kimwe. Wa screenshot wathi kwira ndoro kama weretwo ngui. Utiganu wa kuna re warumana. No ucio rarumanire ngui. Ndwagirirwo gutindoge igutenderia ndeto cio gucitwara. Kaune kaundu kega njoroge ndona turikirerie riu. Nde siri horo cio wa irumi cia online koratika Kenya ni nyumo menyerete kurumana na kaingi mundu akirumana akoragwa akionania a project ine kaundu dona page ke ndikiuria ndona kiuritio gatagati tukuria tigucokeria tukamacokeria tukiuritio mundu tithu turitio ndikiuria kiuritio ni mu Kenya harero atia my friends tarakatatuonia parenting page 3 my friend's husband is hitting on me. What should I do? Ugo nekugata na gikuyu. Muthuri. Muthuri wa my friend. My friend ni murata. Muthuri wa murata wakwa ni aranyenda. Na ni aranikatia. Gwekatia. Mundu ekagatia by the way. Toko murega. Hakiro ndungitiga kumurega. Etio mwera nduramuenda. Thie page 4 ya parenting. Kama ule murati ogetiga mwera nduramuenda. Abetiga ihenya thie page 4. No mujoroge na waziri. Haya. No na how to page 4 ya parenting ndio thione. Ni sawa joroge. No ni ndigukara. Na ni maundu marahutia mu Kenya na ndi fata muno maundu marahutia mu Kenya. Njoriria kiuria kiu. Why we are skipping family gatherings this Christi kiuria? Ni tumigathiti yethereire irenda gutuhe cianike kiragiria andu matigathie magongona mage family hindi no ya Christmas. Andu aingi ni mararega kuinuka maundu ma thiguku. Tondu aingi ikoragwo itari guthi kunyururio guthie gwicambithia brother yaku kana sister yaku ire na idori ikonwo tari yo ya bata gukira ari angi. Taru mwarauga ikaraga gitari na kone thufukia arauga ndeguthie arauga ndekuma gitari athie thufukia ate thigoko na igwa fea iguru yererugire wende utindagithi ndekuya thie minoga eyo ya kuma gitari ginya thufukia ate athie thigoko igwa ngi when I was going home to my mother, my son left his home behind. We really bonded. Yeah. Ona gutire in fact ona othiaga mwathi muciire ukona atiriri brother cia kona ethi kwaria na andu angi handu hanyu mukoro mukiaria hindi iyo hindi nigo murathi mukiaria manyu ma muciire riu hindi o brother yaku ni gwathi kungi brother uria wi kanyamuri uria wi toindo ni ekwendwo muno gukira uyu utari riu uyu utari akona ndetire agithi gwika atia hindi ugitwokire thiguku donirio matharau tondu aciari na njoroge ri na niho turorete ri ni turi kamutugo gatari kega ga kwenda ciana imwe na kwaga kwenda iria ingi guthutukania tondu Kamau arutaga wira Nairobi ri ekwendwo muno tondu Kamau ni okaga na kanyamu ri ekwendwo muno yucio utari na no waku na riri na ciana gutinda ikiurio uranyitire ki one ciana ira uranyitire ki kange karatura andu na ndakona haha ndiguthi kurio ukarehe mundu ri. Don't ask. Marriage is personal. By the way, let me use this word again. Marriage ni personal kama uroria mundu aregete kuhika kana agete kuhikania niki. Why? Nie gwakwa ndugutwika murera rika. Ndakwira atiriri. Ndugukinya miaka ya kuhikania urarugiro no maituguo. Ero ni miaka ya andu aria mena hau kabere. Tha ici mwana kwa kuhika kana kuhikania. It is a personal choice.
Mundu kugia mwana kana kwaga kwega kugia mwana, it is a personal choice. Na ndungi dictate ra mundu mwira ati no nginya ohikanie. Amwe ni marakirega guthie gicagi tondu athia rori atiriri. Kotari wahika. Ugaturehera mundu. Ukarehe mundu ri. Kwanja riu aria aciari aria blunt. Akuragia ukanjiara ri. Ukadua ri. Ukanjiara ri. To parents struggling with tradition that feel outdated. Onage a tradition that feel outdated. The world is constantly changing. Onage marora mundu tarora kana. Kanena rio. Tarora. Ni aratahika rujini. Na ngiri no kwanja ati kwe arafu gicagi-ini kwitwo chuchu na mutharau woka hejete okerwo ni kurwara woka utungite okerwo ati ni ndawa aranyua yani mishano ya gicagi ni ratuma nginya andu aingi Nairobi mundu ari caragia tubeca akaria na view travel no na view travel ugathie view travel okera view travel nie ndi na family ya ciana igiri na mundu witu wa wira twethera ihande tungethie one Masai Mara kawa view travel mwina wira mwingi muno ndithembe no na ni mukunjaririo nani kabisa nona ine ugatwira atiriri ukaiga Kamau ndi handu ha guthi gicagi nganyururio ri handu hathie gicagi ngonwo nditita ndiciragia ri I decide let me go thegio njoroge ke tukinya unigetha tugie na mahinda maingaingi na waziri Mutahi wa Kagwe ndirehoka ni mukinyu hihi ni tuguthie kumungetia mwiroreri haria hothe uri twina waziri Mutahi wa Kagwe ni worimi na mahiu ugekona kiuria 2248 ni namba itu ya SMS ni wega kugweta ati ni ithaa ria thigire na thigukorwo na mundu gwitwo MCA wa Thika Town etagwo Ken Tams na ni ndona andu magitikania na ithio kama gwatiriri marriage ni personal ndugathi kwira andu ati wagite kuhika kana wagite kuhikania niki that's true it's a personal choice ngagacoka gakwira no nginya twike uria wothe kureko ni andu ari angi tondu tiga ikurira uria tumenyerete mundu ni uri ukiurio kahikari no kaciara ri ukagea mwana ri ugituika murera rika itura kinyagia miaka 30 ndukahikania urio Kamau watho ndwitikiretie kana mundu ni etikiritie guikara eika kana ekihiko-ini kana na ndugu yothe angenda guthondeka ni etikiritio enda uhuru wa guchuzi uria kwenda guikara na waigua Kamau kwaga kuhikania gwakwa ni thina ari mundu ucio ni agithia keikaria aikare gwitwo aria bona guthi na mbere gutika your brother kana your daughter aria ge bona thi yakahua gaita ni athie kaga ikare kambe ndokinyi miaka 35 tuike murera rika itura hero boro ni tori mutigaire mwirugeri miaka 35 mundu akahikania hero boro ni tori ni mutigaire ngwenda kuitikania nake ni Kenya njeru etagwatia James Bogo marimo James Bogo wa Karura Brothers aigire atiriri ino ni Kenya njeru Njoroge ndugukinya miaka 35 gwitu utahikanetie riu mujathere ini tukurehera gwitu ndugikara wina miaka 35 nduri utuike gicuke mwirugeri hau murera rika abana no haya abana This festive season, the open road is your invitation. Pack your bags, roll the windows down, and drive toward laughter, sunsets, and stories waiting to be told. Enjoy 3 nights of adventure and calm from Nakuru's Flamingo Field Lakes from 21,500 Kenyan shillings per person to the peaceful shores of Naivasha from 35,050 Kenyan shillings per person and the golden stillness of Elementaita from 29,400 Kenyan shillings per person. View travel, moments that matter, memories that last. Kwa mara nyingine tena, shabiki ameshikwa mkono na shabiki. Na sasa ni muda wa shabiki kuvikwa taji na shabiki pale Kwale Stadium katika mechi ya fainali kati ya Azam United dhidi ya Laziam FC. Ukuzaji wa vipaji sio tu kwenye kandanda pekee. Njoo ujione vipaji vya mziki kutoka kwa Yashri, Mishi na Maimuna kabla ya kuitafuta power kutoka kwa Mbosso.
hii Rashid Abdalla Super Cup 6th edition tarehe 14 Disemba ni babu kubwa, yani 10/10. Ndiposa Aziza the Media Messiah atakuwepo. Tukutane mpirani, soka na burudani. Kumbuka, palipo na shabiki hapa kosi shabiki. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihiu. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Watera rwimbo rwakwa rwa muhonia wa ngoro rweta skiza tune ya thimu yaku na ni uhuthu muno tondu no kuhinya *860*281# no ririkane Inoro TV nikuo muci wa aini othe. Good. Thank you muno makiria mwiroreri witu ngithi na mbere na kwirorera Inoro TV. Tabarire no ya Inoro rucine ne twakorwo twaruta wira wa kumuramura magatheti twina Njoroge wa Githinji riu ucio harenie ni uhoro guthira. Riu reke tuingire thiini wa ndereti na ni tugukwirite rucine rwega tukorwo tukiaria uhoro wigie urimi odumwe na ureithi wa mahiu. Ndeto icio Kamau Ng'ethe no aremwo guciaria citherane wega mwiroreri utekumuteithiriria na ciuria kana mawoni kwetukira namba itu ya SMS iria ni 22488. Ningere ingekiaria atia ndeto cia urimi na ureithi wa mahiu itari na uria wihokeirwo ni bururi mugima gukorwo agitereba maundu macio gukorwo agitongoria uhoro wa urimi guko bururi-ini na niwe Waziri Mutahi wa Kagwe. Tuna kethini wa studio ni mutongoria wa ihinda iraya wina utauku na umenyo wa maundu ma utongoria. Ngumuririkana muno tondu anakorwo thiini wa thirikari ici ithatu cia ica ikuhi. Thirikari ni ya President Moi wa Kibaki, thirikari ni ya President Uhuru wa Kenyatta ririkana ndira kwari murimu wa COVID, na riu thirikari ni ya President William Ruto. Anakorwo ari mutongoria kuria kwao county ya Nyeri, Mheshimiwa Mutahi wa Kagwe tunake thiini wa studio nguroraga maundu make ngona ni umwe wa atongoria aria matendete toko mendete kuhorera matanaria mambaga gwiciria maroiga atia na monaga haraihu. Karibu sana mwiroreri tugia na ndereti na Waziri Mutahi wa Kagwe orege njokere kiuria na maoni ni ciuke 2248 ni namba itu SMS tugia na ndereti horeru ndereti egotuonia rucio rwitu ruikaire atia. Waziri Mutahi wa Kagwe geithe karucine ni mwega muno Kang'ethe. Karibu sana Inoro TV. Asante sana ndugu yangu. Good to see you. Good to see you too. Tutieregaine acha ni kahinda ndirona ni roretwo wega negua ikuringana ni ndo na githithi thank you Royal Media kona ni ikaire wega negua no thi na mbere na kurororo uguo na mwathia ni thi na mbere na ukurathima. Asante ona ene ikaire wega na wega tareke
tukigeithagia mwiroreri umwire ukoretwo atia kuma ria twirigaine wira mwega muno waturuteire riria king'oki giukite tutikariganirwa niwe mheshimiwa Mutahi. Ni wega muno ni wega mwiroreri na ni ndacokia ngatho muno hari Royal Media na hari mundu witwo Kang'ethe ni kunjita guku kiroko giki nigetha twaranirie nake na twaranirie na inywe maundu maria mungikorwo mukienda kumenya kuringana na kahinda gaka ndi wira-ini uyu wa minister wa Girigasha na uhoro wa ng'ombe livestock development na uria ingikwira mwiroreri ni ati kuma January mwaka uyu ngoretwo haria Kilimo House twauma kuria gwa covid mundu witwo Kang'etheri ndanogete muno na giamba ngigithie mucii ndeciritie ni ndathie mucii riu kuhuruka riu kuruta biashara ciakwa na maundu maria mangi no ucio niguo wari mubango wakwa nake mubango wa mundu ri tiguo mubango wa Ngai na kogo ni kurikana tukiaria nawe na thimu tukiaria urugo kanjuria kai kurathia atia ekwirona ni ndiramenya no reke tugia atiriri na njira nguhi Kang'ethe ndeyonire riu ngiruta wira uyu ndiraruta neguo na ngiuga angikorwo uguo niguo Ngai arenda njike kaida-ini gaka uguo niguo gwika na ni njui ni tugeretie na twaruta na ngucia tugikiaragia ni gukwira maundu ma tugithiete na mbere gwika neguo thengio muno o ringi gucokeria ngatho waziri ni gwitikira guka rucini rwa tene kwaraniria na Mukenya mwiroreri wa Inooro TV. Urimi ni munene, urimi ni mwarie, urimi we maundu maingi na ni njui arimi ni morona waziri haha kogo ni mukumuria ciuria ciakire urimaga ukwenda kigacire atia na thirikari ungienda ikunyitirire na njira ihana atia. No mbere yo ni nguria waziri ciuria cia gibururi. Waziri Mutahi wa Kagwe wari kuo na tugikuona ukiruta wira thirikari-ini ya President Moi wa Kibaki na tukiona wira uria mwarutire na haria mwakinyirie bururi uyu. Waziri Mutahi wa Kagwe wari kuo hindi ya thirikari ya President Uhuru wa Kenyatta mukiruta wira na tukiona haria mwakinyirie bururi uyu. Umuthi uyu waziri Mutahi wa Kagwe uri thiini wa thirikari ya President William Ruto na wira no murakiruta. Mheshimiwa Mutahi wa Kagwe warora bururi uyu witu wiha na bururi urorete ku ni wega muno Kang'ethe kiu ni kiuria kinene muno na kiritu muno no ni ngweria gucokia geria tu haria ingihota geria munene wambere ni horo wama ni ndarutire wira ni ngoretwo maundu-ini maya ma utongoria kahinda kanene naguo tondu ungiciria ati wira wakwa ndathurirwo MP mweri wa mwaka wa 2002 kuria Mukurwe-ini na kuma na gicoka gitwika minister 2005 kwoguo 2005 na 2025 ni miaka 20 kuma ria ndambire utwika ki waziri ya mbere hendio twakirutaga wira wa ICT ugiririkana wega Kang'ethe ri 2005 ngioya wira wa ICT kana uhoro wa thimu ri korwo no uririkane andu ingi matingikirigana ndona ingi ni iguma giciaragwo angiko ni miaka 25 mithiru ri ithitio kionania ati ona ndo ingi aria maratumira thimu ici maciarirwo hindi yo tukiruta wira ucio no kondo uririkane ri maundu maria ndaugaga magekika na thimu ri ndakwiraga mukaragia mukionanaga ndakwiraga ni gugakoragwo mundu ari America ni mukonanaga nake ndakwiraga mukarehaga ciringi 3 tondu twarehaga ciringi 70 ndio ndakwiraga thimu igakoragwo hakuhi tuhu alright ndiramwira maundu macio mothe naugaga tukona tari iroto ta maundu matangihotekeka macio mothe ndaugaga ri ndaugaga andu makona tari kurota twarota tondu kindu kiria kiriho ni ati utongoria-ini ni njitikitie ati kindu kia mbere utongoria-ini ni kurora kuria thi irathie werekerie andu nakuo naguo utongoria ti uthikagiriria haha uria muratinde mukirana handu gucokaniria na andu ukerwo thie na guku gathie nakuo ukerwo thie na guku thie nakuo ukerwo thie na guku kerekera nakuo ni karugano karia ka mundu na murio na ng'unda
ni ukaririkana karia muthuri na kimwana giake na nguda yao ungethaka ri ugia kumenyerera ri nginya utongoria-ini ri no uhiane ta mundu na muriu na nguda nginya mukinye handu wa kuhaica ngunde mutware kurera matwara ri mukuwe nguda mukuwe nguda koguo ni ngoragwo njitikitie ati kindu kiria kiri bata ni kwiyuria atiriri andu megie twigie ni guthie naku turi bururi where should we be heading utongoria ni kwerekeria andu naku nie 2002 darorire ngiona Kenya gutiri handu iri mapu-ini ya communication neguo gutiri handu turi na ti Kenya Africa yothe you know na koguo ri ria twambiririe program ino ya gwaka cable fiber optic cable kono uririkane ona ndathiaga nye andu makimanjitaga fiber ito mationa fiber ni ndui ndatwajaragia horo wa fiber eu fiber no ri niwe tumaga mutume mbeca neguo mpesa ito tuli kuo ri tugiaka fiber tukilaunch mpesa you know mbeca cia mbere thiini wa thi gutumwo na mpesa ri ciatumirwo ni nie na kimunya all right haya nie na kimunya hedo kimunya mheshimiwa ari minister of finance alright ni twatumire bia cia mbere na thimo thiini wa thi alright riu koguo ri maundu macio muonekaga riu tamari maundu manene muno na nirio nderaga andu atiriri kambuni ino itagwo Safaricom ri muthenya umwe ri bia ciayo ri itikaumaga haria turaria ithui ikaumana na mbeca igatuika kambuni ya mbeca handu ha kambuni ya miario voice na riu no ngwire moving ahead igatuika kambuni ya data alright data ni igatuika kindu kia mbere na AI riu koguo ri tukiuma hau ri tugitiga twathondeka bururi wi na telecommunication umuthi ri thiini wa thi Kenya yuikaine ta savana ya telecommunication utiri bururi wa Africa ukoragwo na telecommunication nyingi maundu mokinyaniria ri gutiri bururi thiini wa Africa ukirite Kenya na ni undu wa maundu macio twakaga hindi yo 20 years ago haya riu ri twakinya maundu riu ngikiuma hau na tugika maundu maria twekire na ni kurikana ndauma hau ni ndathire gwaka university gwitwa Multimedia University na kumanagia hau tutiagiuka maundu ma covid higo ya ona leo ni ndeciritie ndarikia riri ringi President Uhuru akijiroka he maundu na ni warutire wira mwega mheshimiwa Mutai wa Kagwa gucokeri ngatho icio no wega muno hindi ya covid riu no akimenya maundu macio twekire ma kuhonokia muingi neguo riu ndiguku ndi guku kwa agriculture na gwire atiriri gutiri thirikari ihana iri ingi tondu gutiri mutongoria ukoragwo hana uri ungi na ona miciiri we baba wa ciana ciaku nyumba yaku no twarithagia uria we utwarithagia na ni ngatwarithia uria nani nyonaga nyumba yakwa yagi ni gukorwo ikaire nake uria ungi ona wacira ri taguo wacira nake atwarithagia yake otaguo no meicie itu no yothe no ireka atia no irathie na mbere ona korwo gutari uhana uria ungi ri no irathie na mbere tondu the basics no undu umwe kindu kiria ni njui maundu-ini maya mothe ni atiriri mundu gwitoka ngethe na no nyenda nikio njiraga andu tugeciria hanini tutanambiria kurugirira hari maundu maria macenjagia uteti-ini na hari maundu maria matacenjagia kindu kiria gicenjagia ni andu na kindu kiria githiaga ri ni andu bururi nducenjagia na bururi nduthiaga bururi no uri oyo bururi no uri alright ona riria mubrisi ciari guku ri Kenya yari o iriku ino gicagi kiria kiari kianyu ri kiari o kiriku hau kiri no kiri na gitigathi handu hangi hatire ijione mwe ongerereke andu aria kindu kiria giguthie ni ithui andu tuguthie no bururi tukugutigoha neguo haha koguo kindu kiria kiri bata guthondeka ri ni bururi tuthondeke bururi tondu uyu noguo ugukorwo kuo niguo ukorwo na ciana citu na niguo ukorwo na ciana ciao niguo good kiu nikio kindu kiria ikoragwo kiri bata na nikio riu maundu macio mothe uranjira ma thirikari-ini ciothe ni ngoretwo thirikari-ini ithatu riu na thirikari-ini icio ciothe ri Kenya ikoretwo ri mbere ya mabũrũri maria mangi tondu kiria kiambiriirio ni Mzee Kenyatta gigitindikwo hanini
ni Arap Moi moko mwe tugihukia kuria kungi tugithondeka President Kibaki agioka tukiuta wira munene muno wa gucokereria wira uria twari naguo munene muno thirikari ni ya Kibaki ni ya gucokereria maundu maria mekite mahitanite tukio Kibaki agicokanire na tukiambiria gukura Uhuru came and build on that President Ruto is building on that riu maundu macio ri gutindika ri uguo niguo bururi ukuraga niguo na bururi maya mangi tumacindaga tondu riri mathi maharagana ri mundu acokaga kwambiriria zero ukaharagania ukambiriria zero au ni wathukagira haya good no watucokeria kiu kingi nigetha riu thie kwi mwiroreri ndore ciuria ciake ri ungirwa ngatheti ya muthenya umuthia Daily Nation irauga mawaziri thirikari nene ngatheti irauga Ruto ministers ni mukorwo mugitumwo kuria mumete mukariria andu ari ta njira ya githurano gia 2027 waziri Mutahi wa Kagwe wewe muteti wanathurwo kuria kwanyu Nyeri kuria kwanyu Mukurwe-ini ni turonire githurano kiria kirwo goko Mount Kenya kuria Bere North na turona ria moimirira maraikarire kuria kiama kia thirikari rathana kirahotanire moimirira maya makuria Bere North ona matura maria mangi ma bunge kuria kirwo ithurano ri na mwena wa thirikari broad based uroite ciothe cia bunge ri undu uroni andu akirima atia kana ni githomo kiriku andu akuria nie nawe tumete mangithoma na moimirira macio kangethe kiumia kimwe mbere ithurano icio ciekeri dikani kiumia kamwe kana cimigire hau uguo ri twari Nyeri na andu aitu ona in fact guririkana twari hare Gatitu na tukiaria ria twari miario-ini nderiria andu atiriri nderiria andu ati kindu kia mbere ni ati ndukaiye gugeciria ati we hari uri ureciria ri Kenya yothe ri niguo ereciria ndonire ndakuonire ukiaria nonire kiugo uguo andu matike gugeciria atiriri haha tuikaire ri tuikaire haria haitu haria Rware ri kana we kana uria uikaire na haha Githunguri ri kana uikaire na haria hangi ri wiciria ati uguo muracira hau ri niguo Kenya yothe ereka atia ereciria alright no muhaka mbere ya gutua cira ati u niguo ni ndireciria ri tabo utwirangie hanini tukauwe biringite ne muno goru itari njikete itari nyingirie alright wada kuwa biringi goru ndireka ati ndirira guthweka ingira na we no abiye kuwa biringi riu kuo ri ni hendaga atiriri na niguo riu nie na niguo nie ndonete na no guo na riu kurathire na niguo ndirandu ni ura nie ndironda nie ndarora haha niho turaciria haha niho tureciria tundu tureciria no nie ndaikia maithori ndarora bururi-ini ndarora maundu maria marekwo bururi-ini ri na discussion iria iri kuo bururi-ini ri muingi uyu mureciria ati ureciria uri ugutiguo ureciria muingi uraroko na atiriri hadwani ndino ndirateithirio na kina hadwani ndiraremaga ndina bataraitha ndiraheirwo subsidy ya bataraitha alright adwa akawa ndino ndakaragire mbeca alright adwa ndiraigwa majani nturakuria adwa ndirerwo barabara ino itu ndiro ni mbeca ni iragite na ni cironekire adwa ona ngiragwo nyumba iciri ni ndiro nata nyumba icirako mundu uri mukuru ri we uri ha ni ndi Mukurwe-ini ri ni ndiratara kuri nyumba irako tondu jikaraga gwakwa gwakwa nyumba ndinathi na ngamaga ng'ombe yakwa na mboga ciakwa nguragia hau mundu ni mukuru kwa Njenga ri uturaga haha aguraga mai na jerikani ri uturaga haha athia kioro haria gathaka-ini haria githaka-ini ri ni atwarwo haria ni aneyo nyumba ri hari mutimia wanjirire we ndetikitie thiini wa thi kuri muthenya ono umwe agathie kioro nyumba yake kangethe mutimia ucio concern yake ari guthie kioro nyumba yake kiu nikio kiria kiari kinene muno hariwe alright dignity the dignity of going to a toilet leu mundu ucio ri we uri haria no ko kimwiro utati muingi muno no mutimia ucio ndena bata no utati ucio wothe mutimia ucio araigu hari nyumba ngirako haria na hari maundu marangi mareko haria riu ithui tukiaria utati guku tugikuiga cia ikurukire cia batire gucoka kuria atia tutingikona mutingikona muri nau
we uraria we muri nau we mundu wa mathabu mundu wa data muri nau we muri nau robe wali ugo tondu riri this thing is about numbers koguo ri nikio ni nderite andu ni ndarora ri ni ndona uria kurathie na mbere ri ni ndireciria muingi uyu murauga mureciria ugekona ri tiguo geka neguo ugathie na njira iri kwingi ugathie na njira eno na nikio ni njiraga andu a mucii gwitu na andu aria turi kuria kirimaini ngauga rekei tugaikaraga thi gutiri mundu atene wa rugarugaga kurugaruga ati mathaini maguka ciaikarakire oyai matimu no ni kwamba guikara thi kurani atiriri handu hato turaria ri kuria rugururi andu marauga ati you know waikuruka na guku mai-ini ri marauga ati kirindi kirauga ati you know nigetha turi ha tugatua atiriri turatua undu uria turatua tukimenyaga biu turatua ciro uyu tutue ona tugicindagwo kogo tukwe ni tugucindwo no tuguikara handu cinditwo that is a decision riu ni itua kana kuga atiriri ndi kwenda gukora mweno uracindwo alright ni gukora mweno uria ureka ate uguhota mweno uria uracinda that is a decision no uratua wina fact ati ni ndirathi riu njerekeire hana iyo wina fact ni ucio niguo tetiura ninyo na gori teti wa bata neguo maya mangi mothe mahuihui ya kuruga kurumana tondu waruma mundu ri mugithurano giguthie giko mundu ucio rucio rungiri muri onake riu uramurumire ugucoka wiki atia na tigo oguo kang'ethe ona no ki understand mundu urekire atiriri no understand hihi iri atwagikaga otetiri riu ni no ngi akirumanire na mundu ugwitwo muhika wa mutahi ito twagicithanaga nake no uria ura support muhikari we uraruma mundu ucio ngidiki na ni na no ngirume muhikari no we uraruma muhikaniki na nduramenya mugacemania nake one thengio is no need thengio tukirikia maundu ma moteti ni gatha riu tukewira ungirora ta guku gwitu kurari githurano kuria Bere North kwina kindu kikiretwo United Opposition ni marahotirwo candidate wao no ni urona ni kurarigithia Uhuru wa Kenyatta na ni murata waku Mweshimiwa wa Mutahi wa Kagwere kayatiganeirie ukeciria andu amung'ethaniro kana kurathia atia tariu hende Uhuru erega kumira no kona andu makena muno andu makaganitwe atirire kiugo giake twatiri uria gatwira we ni kuretwo na President Uhuru wa Kenyatta we waziri thirikari-ini yake mukarutithania wira muingi muno mwi hamwe mugateithia bururi uyu urona ate gukira gwake kwaga gwake gukorwo maundu-ini maya ma opposition jugi atiriri ndikwaria handu ha Uhuru wa Kenyatta itondu Uhuru wa Kenyatta no yongiaria handu hake no ni no nguhe woni wakwa wau wa uria ni ndirona riri ciria riakwa wa mbere ri ngukuhe 2-3 things wa mbere ri President Uhuru Kenyatta ri ti munene wa Agikuyu. President Uhuru Kenyatta ni munene wa bururi. All right? Na to Kenya ni global. Ni andu aria metagwo globally recognized figures. Mundu wikaine thi yothe na haria bururi hindi ciothe ni wendaga riri ni wendaga father figures andu aria mungithie ginya president mwenyewe angithie kuriwe enaki no ndwarenda guteithio andu agithi kuhoya na turari na andu eri bururi uyu turari na andu eri turari na mundu gwitwo Raila na niwe Raila ni ma consultaga thiku nyingi muno na Kibaki you know he was a ne consultaga na presidents riu Raila ndakiriho turari na Raila na President Uhuru andu aria andu mangiuga atiriri uri Kenya yothe ya Kenya mundu tukwenda utaro wao wa muthuri uyu na ntukwenda utaro wa muthuri uyu na mugambo wake ukaigueka na mugambo wake ni important na ti important o kirimaini ni important thini wa bururi all right aciareirwo Mount Kenya na ni witu na hau ni witu na nobody can touch us all right we kiuga but no makaturirikane atiriri by the end of the day ni a national figure ario muhaka tumuige handu special no muhaka tukorwo tumuigite handu special
tutakwenda kumurehe tondu riri muthuri uyu ri ndari giti kingia kurugama itwambiririe hau itondu nwakiuga ndaroka kurugama atarakirugama giti right aragiuka gwe ndari campaign ya gwika to ndaragika gutiri giti aretha urakienda uke ethe giti kiriku na gutiri giti ona wathomu itikiritie gwetha riu koguo ri andu no mwaka maririkane atiriri ati Uhuru he has been president wa bururi wa Kenya, all right, not president wa Mount Kenya, president of Kenya, Republic of Kenya, Republic of Kenya. Ukugete maundu matatu ucio no wa mbere koguo no mwaka akorwo atiriri haria turamuiga ri no mwaka twambiririe kurora ati no mwaka tumuige ari hau. Point number 2 ni ati meciria-ini make ni ngiciria, at least if I was in his shoes, ingikorwo ni ndikira tu-ini giake ri ndigikorwo ngiciria ati na hiha niho andu nao matarona uria areciria ati interest yake ria nene muno ri ni thayo bururi-ini, interest yake ni thayo bururi-ini wothe, all right, ti gucinda kana kwa gucinda kana ati tondu ari mariukaga magacinda ari angi magacindwo ari angi magathie no ayo othe maracindana ri gutiri mundu wa Uganda othe ni Kenya ni andu itu othe ni Kenya na gutiri mundu umire Somali aruga mabere, all right, othe ni aku na ni yake othe ni yake kana mari guku othe ni andu koguo thayo niguo wa bata muno hari kindu kiria kiri bata muno for a next president ni peace. Bururi wothe ukoragwo riki ukoragwo na thayo. Kindu gia gatatu ri kiri bata muno ri ni unity ya bururi, urumwe wa bururi-ini, urumwe wa bururi nigetha gutigakoragwo atiriri kuri na 41 against 1 kuri na 40 against 2 you know maundu macio makugayania andu kuoneka gatagaka haha ni andu special aya ni tukurugamirira aya ri kaundu kau in the eyes maitho-ini ma mundu kuretwa ri president kana mundu kuretwa ri mutongoria bururi-ini ni kindu very important kweheria. Ni twaigua na muthuri na thikiriria na point cia bata koguo maundu macio ri ni ngiciria ri maundu macio nimo mangikorwo makiguide uria former president agikorwo hihi agiciria. Koguo ri mundu ureciria ati ni akuoya gikero oke ambirie ukianda ruguku riu na ithuĩ ri ucio ni mundu urenda kumuthukiria ritwa na ni mundu urenda kumunyihia no ni aregire ukaritaya na aregire ukarikia kiama maitho-ini no kiama no ikare, all right, kiama ri no ikare tondu no ri kiama-ini ri ona patron ya kiama ri ni aingi muno makoragwo kuo mari magitongoria kiama one way, no ti kuga ati tondu uratongoria kiama ri ati ndurarora ati interest cia cia bururi uri wothe negua good ne ndona kwanja uhoro wigie thayo na urumwe wa bururi tondu bururi utari na thayo na urumwe ndikona bururi ucio tongethie haraihu mucho waziri Mutahi wa Kagwe twaruga mwaka uyu tuthi mwaka uyu ungi tukagwa githurano ni kia mwaka uyu ungi na ndarwa ndirona matuko marathie guthie na mugikuya ugaga matuko ne ngorereri urona bururi uyu witu na matura maya maitu tugubatara atongoria mahana atia, tugubatara andu mahana atia gukorwo magikarira ite ici tugakorwo tugithurana amu na ite nyingi tugakorwo tugithuranira togia president twina ite cia governor twina senator MPs twina nginya MCAs na hari nie ta muikari wa bururi uyu ite ici ciothe ni cia bata gutire gitari bata wakio ungitara mu roreri uyu witu akarora ki wakinya hindi yo ya guthurana wacokia kiu tuthie bureki tucoke ru ngirigaca. Okay, wa mbere ri uguo auga ri gutiri giti gitari bata neguo nyonete na hari na itheru mundu ugwitwo Kang'ethe hari na itheru rikoretwo ho ithui kirima-ini ri na no njohere ni kugo tondu ni miaka yakwa ni njitikiritie njugi hu kohorenda kugate ndenda kugate riri hari itheru tukoretwo nario no teti hari itheru ngona tari itheru ukona andu makiaria tari totetiaria uchuru it is not an easy thing ti decision yageni gukorwo iri huthu uru andu marathie gutua umenye atiriri titwa ihuthu na ritigie ni gukorwo riri itwa ihuthu
alright uhoro wa gutuikaga impress igukenio ni mundu ni undu uria ringi na ringi arakuinira ri ati ucio ru no guthura tondu no uraukenia no uraguthekia ri uguo tiguo utongoria ukoragwo hana tondu mundu ucio uramunengera mwana waku njiraga mundu atiriri agikorwo mundu ucio kangethe mundu wothe utangitigira mwana waku atinde nake muthenya ri no menya ati mwaro ucio ni ariria na rika maundu maria mangiri na mwana ucio ni arithoma na ni arika maundu maria mangiri ndugathure mundu ucio kiu ni kindu kia mbere ati utongoria ti theru ikoragwo ho tondu mundu ucio uri kuri arithie ri na macira maria ari cira ri ni magucenjia maundu maingi muno na dio ko example no gwire atiri ugirora maburi maya matuthiurukiria hari ni wona mathina maria mari kuo mathina ma mithemba kundu kumwe ukoragwo kuri kundu kwina thayo kundu kwega muno suddenly ukaigwa ni gwathukana ona constituency ri ona ward ri ihana oro atia ihana oguo ukonaga kuri constituency yathiaga na mbere muno tondu mundu uri uri kuo ni aragiriria na ni athiaga kuona ma ministers yagithaga bara agithaga kiria kingi uri ongi nake woka ri ni gukenia andu na ba na ndaci alright orocio kabaga katia na nikio ndakwiria atiriri kangere kono uririkane kaida karaihu we ati counties ri igakorwo ire maita macio matatu 2010 tukiambiria maundu ma counties ati kuri county igaikara uria yari na gutiri development makona ndakwiririo uguo no waugire gikwira atiriri kuri county yako ikaire ta mai mari matuma mai mari ituma maikarite oro uguo no gutiri kundu maregate marathi gutiri kundu marathi ikaire oro uguo kuri county ikagwa nacio ni thirikari Nairobi ni yo ni thirikari video iro ni thirikari na kuri county igakura ikire iria ciari kuo one alright kuri county igakura irie na mbere ikire na iria inywe mweciragia nicio nicio ciari kuo ati nicio ciari mbere na nikuhe examples taruo ngira urakuruta Githumuri Kisumu city ethiete muno Kisumu city is very different miaka 10 Kisumu city ikoretwo iri city na no nyenderio ugacere kuo na ni juwe ni githia na kugukona muthinyo ngidirari Embu you know last week ndari Embu ngithira ngiuma ngithira Kirinyaga ngikirira Embu ngithie Meru wonere atia Embu ni ndire ndona gatauni riu guku gwitu Mount Kenya ini gatheru ta Embu guthera Embu alright Embu is clean no karwa biyo kona county no ri ni rakura alright it's growing alright na tikwenda mundu kana ki tondu utetinie ditaraga uhoro wa wendi wa mundu tutirahikania kana gutiri uthoni ni riri ni wira alright anyanyongo ni murata wakwa no ndiramugana ati tondu ni murata wakwa ni wira uri harutete ni wira uri ekitete ni maitho uri amonire wathie ku ugukionera onawe by then ndarika no nawe takwa maitho manyire riu makururi riu ni kana marurire ni uri orona riu ni urani ndirona alright legaziri riu kuoguo ri atongoria aria tugubatara mutongoria uria muguthura particularly a couple of seats gitikimwe kia bata muno ri ni giti giki uigwa gitwo governor governor wakire na ndirauga uguo ati tondu ini ndirenda guthurwo governor alright for clarity ni ndire giti kia governor ndire ni getha tulikirio ro hau utikaje utuika ati arari uguo tu ni campaign ya governor areka rutiro rutocio no ni ndirauga atiriri ni giti very important tondu kiri na budget na kiri na uria na kiri na vision neguo ati gukuri ni gugathiuna miaka tate egokari ni ugako kiundu giki gigakorwo ku county aya asante neguo kogo mumenyerere gwika atia wakeri yajuga wakeri utana digia kundengeria ujuritie kiuria wakeri ngwire atiriri kindu gya keri ri ni kindu gitagwo di consistency itagwo atia na kiria na kurumereria kaundu wa kwaga gutigiriria na no ni njire andu aitu atiriri mungikuona mutongoria kwanja mwanake munini kana mwiritu munini ri murona na future na ari na kiundu na ari na vision ari nayo angihota kumutindika nayo ri mundu ucio gira ikumucokia uroyo wa gutuikaga ati twathura mundu rita riri ringi ni tweheria uyu ungi nake ni tweheria such that warora counting mari utiri mundu no mwe mweka ati ugikoyo getirera gatongoria riu ku ni kwa gukuria atongoria na nikio rona atiriri wathi guku kungi guothe ri
atongoria aria mari nao na no ugwete ginya maritwa ri ni andu mathuritwo ringi na ringi na ringi Kibaki atongoririe Kenya tondu andu othaya ri mamucoketie na kurega nake na kurega nake na kurega nake alright riu ri athuri na atimia aria mari kuo ri ogiri mungirora muone atiriri mundu uyu ri mwanake uyu kana mwiritu uyu ri ino ni mbegu tungika atia tungirera tukamucokia ndikuga ati ndari hitagia tondu andu matuaga atiriri mundu aingira gitikiria aingira gioteti ri aguthia rikie mathina maria mothe mari ku na muthenya umwe barabara ire itari njikire ramire wathurwo kang'ethe ri ciothe ri ng'ethe akima ciegi ni gukwa ire thiru na mutiri kindu ta kiu igari ni kindu kia bata muno. Asante thengi muno Waziri Mutahi wa Kagwe twambe twikirie nigetha no kiambe ukinyuaga cai kau cia karugo na iria ria kuma kwanyu mukorwo-ine tugicokereria riu tukora tini riu twacokereria turore riri uhoro wa urimi proper macatels turore macani kahua ona macadamia na avocado muroreri ndugathi haraihu studio twina mheshimiwa Mutahi wa Kagwe waziri wa urimi kuma thirikari nene ino ni thirikari studio. Angel, open this gate. Landlord, my uncle is not around. Are you sure? Yes, he just told me. Viusasa brings you Emanuela. Manela, what happened? Ha! Ordinary papi cannot prepare. Hey! There's never a dull moment around Emanuela. Uncle Rano. Why? Are you joking? Catch this rib-cracking comedy only on Viusasa. Emanuela! There's so much entertainment on Viusasa. Now, wow. Chagura Heritage Mabati Mills ni undu wa mabataro maku mothe ma kugita nyumba. Twina offers utagitigithia cia Christmas, harry box profile, corrugated, brick tile, euro tile na mabati mangi maingi. Kenerera delivery itari marihi guothe bururi-ini. Thimu ni 0709 368 000. Ewama Properties Limited. Thutha wa kwendia mugunda wa Ibirikani Phase 1, Phase 2 na Phase 3 Kajiado County na tukaheana title na nikio riu tukureheire Ibirikani Phase 4 na Phase 5 na riu twina December special offer ukegwatira broti ya 50 by 100 na shiringi 175 tu wariha cash. Ririkana December special offer turakuhe kuri migunda itu yothe ta Joska, Gilgil, Naivasha, Matu, Embu, Sagana na Makoyo Manaja. Tuhurire thimo 0720769999 kanoshere wa ofisi shito Kiambu Town ugithina Duberi. Ewama Properties Limited na kesio witu akauga muthingi witu ni kwihokeka. There's stigma. Remember that when your customer is approaching you, they are first of all skeptical, so you get bullied. So let's say for 2 years online, I got bullied because there are others who are calling you a quack. Others will call you names. Others will persecute you. You know, when you walk into a doctor, you don't start asking them, how do you know? What's your qualification? When they say to you, you have an ovarian cyst, they say, how do you know? Where did you go to school? But me, when people come to my shops, I have this condition and I'd like this. And then you give some kind of diagnosis. You make a comment, they say, how do you know? Did you study pharmacy? Are you a pharmacist? Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Na turi na Waziri Mutahi wa Kagwe ni warugamiriire maundu ma urimi. Ciuria ni nyingi muno riu waziri ciukite na irungu wa Koge kiuria kirio kuragia kiuria waziri agitara andu akiri mohoro wigi utongoria ni akorwo acokia na uhoro wa giti akarugama 2027 ndaiguo kiuga tigete kia governor. Acha ni hau ngutheragia nigetha ri atikagie mundu ureciria ati hihi ni kiuthirakiuo wa giti kia governor. Thengio irungu wa Koge ni wacokerio guku kwa YouTube waziri ndiona gukiurio horo wa riri wa Paire Ithram
nä wä tene twarä maga mahwa na nä matåheaga mbeca tacokia kä å ria kä u handå nä harä a maroria kä å ria kä u kwa wå ingä gå YouTube. Wa mbere nä kå menya atä rä rä wä ra å cio nyambe admit atä niä ngäkinya gå kå wabici-inä ya Kilimo House nä ndakorire kwä na mathä na maingä må no makorie pyrethrum ndagindika ndocetega beni kå tene na industry ya pyrethrum rä yathåkire å ngä rora korari na industry cia cukari industry cia kahåa na kå rä a kå ngä no industry ya pyrethrum rä ĩrĩa yatongoretio nĩ kĩndũ kĩrĩa gwĩtagwo the factory ya thirikari ya pyrethrum production company. Niĩ nĩ ndĩronire atĩrĩrĩ ndathiĩ na ndastudy kũndũ arĩa mangĩndiganĩrwo ona nĩ njĩrĩga Naikuru mũthenya ũngĩ na ngĩcemania na andũ acio kũrĩa Moro na ũrĩa niĩ njokete kũmenya rĩ na ũhoro ũcio wa pyrethrum nĩ atĩrĩrĩ wa mbere niĩ nĩ ndĩrenda kweheria thirikari. Alright? Thirikari yehere ũrĩa tũreheririe thirikari kũrĩa cukari-inĩ rĩ tweherie thirikari kũrĩa gwa pyrethrum kĩganda gĩkĩ gitũ gĩa pyrethrum rĩ tondũ nĩ kĩndũ very important Kang'ethe na nĩ ngũkwĩra nĩ kĩĩ gĩatũmaga ngwĩre ũguo. Pyrethrum nĩ kĩndũ very important na future rĩ ya thĩ yothe rĩ andũ marehera maũndũ ma chemicals akorwo nĩ indo ici no aiguire andũ makĩarĩ ũhoro wa pesticide. Pesticide ici tũhuhĩraga nacio rĩ akorwo nĩ thĩ akorwo nĩ indo iria tũrĩaga akorwo nĩ irio kũhuhĩra rĩ chemicals icio tũhuhĩraga nacio rĩ twĩgie nĩ gũcenjia twambĩrĩirie nĩ kũhuhĩra na pyrethrum na pesticide cia pyrethrum tondũ icio nĩ njega ũngĩhuhĩra kĩndũ na ũngĩhuhĩra nyanya na pesticide ya pyrethrum rĩ ndĩngĩgũthũkĩra mathaa merĩ no ũmĩtue no rie. Alright? Bara ndawa ici ingĩ rĩ nĩ uiga ĩno nina ciumia icio ithatũ kana mweri utangĩrĩa nĩguo ndĩuga pyrethrum nĩ kĩndũ gĩgũkorwo kĩrĩ very important gũthiĩ na mbere no niĩ meciria-inĩ makwa rĩ ngona atĩ nĩgetha andũ arĩa marakũria pyrethrum magĩe na gwa gũtwara rĩ tondũ problem ti atĩ andũ matirakũria pyrethrum problem ti atĩ andũ matingĩkũria pyrethrum problem nĩ atĩrĩrĩ kũrĩa iratwarwo nĩ kũ haha factory ĩno ĩrĩ Naikuru itũ rĩ ũkonaga nĩ yakuire na ndĩakuire atĩ tondũ pyrethrum ndĩrendwo yakuire nĩ ũndũ wa kĩndũ twĩtaga mismanagement kũremwo kana ũrũgamĩrĩri mũru kana ũrũgamĩrĩri ũtarĩ na kũrĩa ũrĩ ũrũgamĩrĩri wa andũ kwĩrora andũ a kwĩrora factory na nĩkĩo wonaga atĩrĩrĩ wĩra wa andũ binafsi rĩ nĩguo ũthiaga na mbere wĩra wa thirikari gĩothe kĩrarũgamĩrĩrwo nĩ andũ biacara thirikari ndĩrutaga biacara alright andũ mamenye ũguo na niĩ kũrĩa ndĩrĩ kũrĩa thirikari ĩraruta biacara rĩ niĩ ndirenda thirikari ĩrute biacara. Good haya kĩũria kĩu kĩngĩ kĩroka haha nĩ kĩgiĩ iria kwĩna andũ marakaya kũrĩa Kiambu kũrĩa Nyandarua iria nĩ rĩragũrwo raithi mũno na cost of production ĩ igũrũ mũno. Waziri Mutahi wa Kagwe ona nĩ njĩrĩga kuona arĩmi angĩ haha magathĩti-inĩ makiuga matirĩ mararĩhwo nĩ New KCC. Kenya benjoki ũhoro wa rĩrĩ irio cia ng'ombe nĩcio wagweta njuge atĩrĩrĩ irio cia ng'ombe nĩ ikoretwo irĩ igũrũ tondũ rĩrĩ kĩndũ kĩrĩa ng'ombe ikoretwo ikĩrĩa rĩ nĩ irio iria we ũrĩaga we mũcindanaga na ng'ombe mbembe rĩ iria ikũragio iria tũrakũria mĩciĩ itũ rĩ we ũrĩaga imwe na icio ikarĩo nĩ ng'ombe hau nĩ ũrenda gũcenjia kũgĩage na irio cia andũ na irio cia kĩ cia mahiũ tondũ nĩkĩo ũraigua tũkĩaria ũhoro wa ngara na ngũraru na kũruta kũu ũguo tondũ tũngĩkũria mbembe cia kũigana cia yellow iria irĩagwo nĩ ng'ombe tunengere millers na arĩa angĩ mbembe cia yellow cia gũthondeka irio cia ng'ombe na tũkũrie soya ĩrĩa ĩkũragio ĩrĩa tũrutaga rũraya rĩu nĩ kũ importaga twambĩrĩrie kũmĩkũria gũkũ rĩu mĩgũnda ĩyo ndĩraria ũhoro wayo mĩgũnda ya prisons mĩgũnda ya Karo mĩgũnda ya ADC twambĩrĩrie kũmĩheana nĩgetha twambĩrĩrie gũkũria indo icio rĩ hĩndĩ ĩyo thogora wa irio cia ng'ombe rĩ nĩ ũkwambĩrĩria gwĩka atĩa nĩ ũkwambĩrĩria gũthiĩ na thĩ. Wa kerĩ rĩ ũhoro wa iria rĩ bei ya iria rĩ nĩ ũrona ngĩaria na thĩ nyingĩ mũno ta rĩu kũrĩ ona ngiuma haha rĩ kũrĩa andũ ndĩrathiĩ kuonana nao minister wa agriculture wa bũrũri wĩtagwo Georgia na bũrũri wa Algeria andũ acio marenda kũgũra milk powder. Alright? Marenda milk powder. Bũrũri ta Algeria wiki tũngĩiguana nao rĩ milk powder ĩrĩa mangĩgũra kuma Kenya rĩ ona tũtingĩiganira
aya nä thoko nene oguo nä thoko nene muno tiga kuu ona Nigeria rä ha milk powder ĩrĩa ĩgũragwo nĩ Nigeria rĩ Kenya ndĩngĩona alright koguo tũngĩiguana na andũ aya tũraria ũhoro wao tũiguane nĩ marĩũraga milk powder rĩ nĩ kuonania nginya rĩrĩa iria rĩrĩ rĩingĩ rĩ ona rĩa ingĩ harĩ rĩrĩ convertagwo to powder rĩa convertwo to powder rĩ rĩu hĩndĩ ĩyo gũtihingo gũgakorwo atĩ kũrĩ season ya iria rĩingĩ na season ya iria inini in fact kang'etheni ndaikia maitho rĩ tũngĩrĩkia maũndũ maya tũrenda gwĩka haha rĩ Kenya nĩ iria tũrĩgũraga na nja tũtigakona rĩa kũigana Kenya rĩ nĩ ithuĩ namba igĩrĩ thĩinĩ wa Africa na iria production ya iria alright tũtutaga 5.4 billion liters no andũ magwĩtwo Egypt mena iria rĩngĩ gũtũkĩra desert mũrũri mena iria rĩngĩ gũtũkĩra alright igwenda kwĩra ti horo wakĩrĩa nĩ ũgĩ haha no ara akorwo nĩ ng'ombe rĩ andũ marĩa a Ethiopia marĩ ng'ombe nyingĩ gũtũkĩra no ithuĩ nĩ tũraute iria rĩngĩ gwĩka atĩa kũmakĩra kwoguo maũndũ maya nĩ mĩbango ĩrĩ na long term vision kĩndũ gĩa kũrorwo ti rĩu matuko maroka rĩ tũgũkorwo tũbangĩte atĩa nĩgetha bei ya iria yambate wagatatũ nĩ atĩrĩrĩ iria rĩrĩa rĩrĩkoragwo rĩu tũgĩthiĩ na mbere mĩaka ĩrĩa ĩgũka rĩ tũrĩkoragwo na iria tũrarora to ũingĩ wa iria nĩ iria rĩenyewe rĩ rĩhana atĩa fat content kana maguta marĩa marĩ iria-inĩ rĩ maigana atĩa vitamin igana atĩa kĩkĩ igana atĩa ĩkũringana na iria rĩenyewe nĩgetha mũndũ akarĩhwo yes nĩ warĩhwo mbeca cia ũingĩ wa iria ũgacoka rĩu ũkarĩhwo na kĩrĩa kĩrĩ iria-inĩ rĩu rĩaku quality based milk good haya mũndũ gwĩtwo Kĩrũga wa Thuku wa kuma kũrĩa Shiga Ward kũrĩa ũthaĩ-inĩ arakũgeithia na kauga pongezi kwa Waziri Mutahi Kagwe wise gentleman andũ mathikagĩrĩria atongoria tawe waziri tũrerwo atĩ kwĩna county cikũgũmĩrwo nĩ ng'aragu gũkũ kũmũ county 20 ndikanĩrĩte na kĩndũ ũguo mũgwĩka atĩa mũrĩ ta ministry ya ũrĩmi kana kũrekwo atĩa kana mũbangĩte atĩa gũkũ gũtauraga gũkũ kũmũ rĩ ona makona gĩa kũrĩa okay ketugayanie maũndũ merĩ yes kana maũndũ matatũ let me say three things na rĩu na wĩtĩkĩre njuge mothe matatũ ũndũ wa mbere rĩ nĩ ũhoro ũcio ũrario wa drought kĩndũ gĩgwĩtwo drought atĩ ira tũrarĩ na mũcemanio wa bicigo wakwa kĩroko-inĩ tũkĩaria ũhoro wa drought na ũrĩa tũngĩka nĩgetha tũmitigate kana nĩgetha tũnyihie maũndũ marĩa makũrehwo nĩ marũrũ marĩa mangĩrehwo nĩ ũhoro ũcio wa wagi wa mbura naguo na ũhoro ũyũ wa wagi wa mbura rĩ ti hingo wambĩrĩria ũtũraga oro ũguo o mwaka nĩ kwaga mbura mbũri nĩ ciakua twambĩrĩria gũcokia mbũri o ũguo na tondũ wa drought rĩ tũ separate maũndũ merĩ kũrĩ kũndũ gũtarĩ na thĩna wa irio alright ta rĩu ta gũkũ mwena wa Kiambu na Murang'a na gũkũ kũngĩ rĩ gũtirĩ problem ya irio ona na kũrĩa Eldoret area yo yothe rĩ kwĩna irio cia kũigana na ithuĩ tũrĩ thirikari rĩ twĩna irio cia kũigana no ngwĩre ũguo atĩ bũrũri ndũrĩ na shortage ya irio kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo kuo rĩ nĩ shortage ya distribution ya irio kana gũtwara irio kũrĩa ciagĩ nĩ gwĩka atĩa kũrĩa gũtarĩ rĩ irio igakoragwo nĩ ciathiĩ kuo na wa kerĩ rĩ andũ makorwo na mbia cia kũgũra irio irĩkũ irio icio ti irio itakoragwo irĩ kuo irio ciĩkuo irio irĩ kuo thĩna nĩ gũcitwara kũrĩa irabatarania na andũ makorwo na mbia cia gwĩka atĩa cia kũgũra irio cia kinya kuo kwoguo rĩ kũrĩ andũ atĩrĩrĩ Nairobi rĩ kaĩ mũkũragia irio acha kũrĩ irio Nairobi acha na kũgũra tũgũraga githĩ irio itiyũire gũkũ this is the point you know kwoguo tu separate kuga atĩrĩrĩ gũtirĩ irio bũrũri-inĩ kana andũ matirĩ na irio cia kũrĩa andũ matirĩ na irio cia kũrĩa nĩ ũndũ mũrĩrĩ nĩ ũndũ matirĩ na mbia cia kũgũra tondũ akorwo nĩ kũrĩa kwao kwĩna ukame wa kerĩ rĩ to separate drought effect ya drought harĩ andũ na harĩ nyamũ harĩ mbũri harĩ ng'ombe na harĩ andũ to separate maũndũ macio merĩ tondũ mũndũ ona kwara rĩ mũndũ nĩ agũthiĩ hau agũre mũtu nĩ agũthiĩ hau agũre kĩrĩa kĩngĩ problem nĩ mbũri ĩno yake nĩ ĩgũkua na nĩkĩo niĩ ndĩrera andũ atĩrĩrĩ nĩguo tũraugire mũthenya ũrĩa tũrarĩ hĩndĩ ĩyo ndĩrakwĩra mũcemanio ũcio tũrarĩ wa drought
Oria tuigaga irio cia anduri ikuria NCPB riu NCPB ni riu ni bebe turagura alright NCPB turagura bebe tuiga masto tukibangaga nigetha kundu giko tutari na irio ri tuote gwika ati oria Musa ekire riri ni Musa kaneta gwate oria Moses ithe derirwo akirwa atiriri ni gukorwo na miaka 7 yake ya ngaragu na miaka 7 ya fothi tukwamba fothi icoka tuthi ngaragu riu ri uguo no gukwagi bururi wagi ni ukubangagwo ati teneri turaikaraga miaka 7 gwikagia na ukame riu turaikara miaka 3 ni tuwi uguo kwoguo no makatwa bie kubanga riu gukwiraga atiriri Kang'ethe uhoro wa ng'ombe kuria Asal region guchitagwo arid and semi arid no mwakatwa biririe guthie na mbere ri kubanga gwakoragwo na go downs feedlots gwakoragwo na centers iria buri na ng'ombe ingihero irio riria hay na kiria giothe na silage iri nyingi ri ugathondekwo silage na ugathondekwo hay feeding centers icio nigetha riria kuri ara ri tungihota kuhe mburi icio na ng'ombe icio mieri 3 ri mieri 3 tuote gucie mieri 3 irio cia mieri 3 ri ng'ombe icio ni kuhonoka naguo thengio waziri ndakuria kiuria kiu tondu we waziri thini wa thirikari ya bururi wa Kenya mugiko no arigwo kamaurori uhoro wa ng'aragu kundu gutauraga nikina kwanyu guturaga mbura ni tondu aje watuhe no iteithie mugikuyu kuona uria ngithie kundu ta kuna ambiriria biashara kana tiguo uguo niguo kuri tondu kwena no atware irio kuo kana athia ke go down ya kwendagia hay nikio ndoria kiuria kiu nigetha tuteithie mugikuyu uyu kwao ni kuuraga uria ngika none mbeca na biashara ni nyingi muno ku ya uhoro ucio wa irio cia ng'ombe na mburi na to mwaka wicirio uhoro wa irio iri ngunia no uthio wake go down marori njiraga andu akugwa atiriri tondu makire arata kwa ingiri rori ici cikurukaga ikuite mburi ri igithie kwendio kana ng'ombe KMC ri igacokaga ciuirio hi ikabata ciuire hi good thengio muno ndori uguo tondu mundu ndona ekohana te kunjariria uru ati ndiraria uhoro wa kundu kumu nawe kwao kuraga muthenya reke tuke uhoro wa mwiri atiriri ndu mbura ni Ngai urehaga na tiwe uragia riu kwoguo ri ndaramenya kana ona kwao ri ni kuriara muthenya ongiri ni kuriara reke tuke riu turekererie uhoro wa makatels no ahotire kumaigata kuria macani-ini kuria kahua-ini nigetha andu aya aitu mekire mbeca muhuko matiri marathi ni maregire makatelo ri matingi tucinda mari okuo no matingi tucinda uguo niguo ndienda gukwira tondu Kang'ethe maundu matu wambiririe kunjuria na riria twekite maundu na kihingo ya twathorekaga ICT ni undu wa technology iria tuli nayo riu thiini wa Kenya ri gutiigi ni gukorwo ati kuri cartel irendia kahua kana kuri cartel irendia majani haha Nairobi kana haria Mombasa tondu auction igi ni gukorwo iri on the internet auction gutiigi ni gukorwo ati kuri andu aria 5 kana 6 nio maguraga kahua kana nio maguraga majani mugwigi ni gukorwo ati mundu uri uthaya factory yo thaya ingienda kwendia kahua kao na hari mundu uri New Zealand urenda kugura kahua kau arimenyerwo New Zealand kuri kahua grade A kana grade B kari uthaya na no auction neke atia auction yani kara compete ni andu kuri mundu uri India kuri mundu uri kiria na ni internet to mwaka mwoke ha Mombasa alright umuthi ungenda ibuku ri no ugure ibuku Amazon alright na ritumoroha oha kwoguo ri similarly ri no mwaka tumenye ati technology iri tuli nayo riu ri no itutwarithie thoko ya kahua riu tule twiciragia ino ni thoko ya kahua ri ichenjie completely ati riu ni thoko engi riu ginya mbeca ici turathokuma iri nyingi ri onage ona atiri kindu ha haya good wa mwisho kiugaga uhoro waziri Kagwe kwa andu monaga inyu mwaheirwo wira ni President William Ruto kuma Kirima-ini na mugitikira kuruta wira ucio tawe we waziri wa urimi ta mwakunyanire andu a Kirima ta mwathiganire ruriri ta mwendiria nyumba yanyu waziri Kagwe ugiuga ati hau na ugi uhoro ndigiuga atiriri ni uigana Kibaki akira atiriri hiyo ni bure kabisa you know kuiria atiriri hiyo ni mambo ya bure kabisa tondu riri turabakunyanire Uganda kana Somalia ni Kenya ndokunyanire Somalia kana ndokunyanire Uganda atiriri Kang'ethe gwiriria atiriri o haria kabere-ini
ati ungituika mundu wa guthikagiriria hindi ciothe ri ni urituika mundu uria wakuirwo andu mundu uria wakuire ngunda andu matitongoragio kana muingi ndutongoragio kana bururi kana kambuni yaku nditongoragio tondu kuri mundu urauga hui hui andu acio kuga tuguta tu uguo ri acio matikaga kuri andu makoragwo na ugali na ni no njuge uria Kibaki ugaga bure kabisa juwe ugali kabisa hiyo tondu riri what you are doing ni bururi urageria go stabilize na bururi urageria gutwarithia na mbere bururi utari stable kana uraugo kana uraugo uri ungi kana uretwo uyu Kamau kana uramwita ngui kana uramwita nugu bururi utari stable murathi muritanagira kuguo ndumuthondekere bururi ni getha hotage kwaria uru bururi ni mwega thengio nego thengio waziri ndegwita hindi nwega nwega burunda mwiroreri ndakena muno na ndiwicirie ndacokia ciuria ciothe iria mugikienda njarie riria Kang'ethe arikuwa na mathaa ma kuigana ni ari njita ringi tukiaria maundu maria mothe ndingioka wa muthianie ni kumwira muthie na mbere na kuruta wira migunda-ini na muthie na mbere na kwiharia na njira njega makiria haha ni fertilizer ni guka for subsidized no mundu atanekira fertilizer menya tiri ucio waku hana atia nigetha wikire fertilizer iria yagiriire tiri-ini uria winaguo ndugekire fertilizer wikire tu na njega na hihi tugikia kwaria na inyui haha nderetino tuli nayo na Kang'ethe ndimwire mukiria thiu kuna njira njega na mugarure mwaka na njira njega na Ngai murathime na family cianyu ciothe. Asante. Thank you muno waziri. Urimi ni horo munene ni kindu kia ndanduku muno. Ino ni ndeto irabatara mahinda maingi muno kwaria. Ndona ici ndeto na tungeria kiumia kigimo muthenya ukaga citingethira. Thank you muno ni gwetekera guka na kwaraniria na mu Kenya thiini wa Inoro TV. Tumana Mheshimiwa Mutahi wa Kagwe, Minister wa urimi na urithi wa mahiu. Reke tukinya hu nigetha njore kwa githenjia tuguthukia kuria Thika. Mheshimiwa Kentam Segoko na MC wa Thika tuigwe na kwa Thika gubangitwo atia nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe na titagwo kumago. Thank you. Asante sana. This festive season, let Seychelles be your haven of calm waters, soft sands, and moments that slow the world down. Because joy lives in the simple things. A walk on the beach, a sunset shared, and a love remembered. From just $2,110 per person sharing, enjoy 5 nights of island beauty, ocean adventures, and the rhythm of serenity. Let your heart rest where the world slows down. View travel, moments that matter, memories that last. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 2045. Wigo, your trusted ride. Watuekete kionia thina witu tanoneka gugitura ngwi rigagirira ingetiare aku niringataga wagi no amukira rwimbo ruru rwakwa munyamaruri rutuike skiza tune thiini wa thimu yaku hihinya *860 *411# na ndukariganirwo Inoro ni mucii wa aini othe. Kamuno tondu riu niona tukutuku aca riu nie ndienda guthumbura Mr Darmia neguo mucemanio wakwa nake auma mwega riu Kirani ni ekuhurite thimo anjira ni tiamu ekunyua chai hwaine gwa sonam nie ndirageria kuga gwa savi umothe no nginya ndigire ni ndera savi uhoro wa ma we no tige kugera kuraihu na unjire niki kirathie na mbere. FOMO, we say
Hey, no more FOMO. Not when you have happy hour. Download and use my Airtel app or simply dial *544#. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bado tuna grow. Airtel. Ndio tunaingia. Nego kinya. Is Mogithi. All eyes on us. Maitho mothe. Todhi. Wewe. Yo que tengo una guerrilla kwa nyina wa gathoni. Kaire tu kairo gase ke na kireta ya morana. Na thenya ya mutiarire mwandikita nyonereria. Ni mwago wa Mugithi wa Inoro TV, Inoro FM na View sasa. O muthenya wa Friday kuma thaa 4:30 cia tuko tugakurehera aini utangitigithia na togo wika Friday no ni mwago utangitigithia. Nyitanira na nie Joy wa Macharia. Na nigeto DJ Mark George Msapere thini wa Inoro TV, Inoro FM na View sasa. Ne Mugithi neto semanie. Ni wega muno ni undu wa gwitikira gutwarana na ithuĩ karibu sana. Ni mwaria maundu megiĩ ũhoro wa ũteti na nĩtũgũthiĩ na mbere na ũteti na mwaria na waziri wa urimi kana Girigasha etagwo Mutahi wa Kagwe Maimana Kamau wa Kang'ethe. Rĩu niĩ na nitwe na mũndũ ũgĩtwo Kentams Mwangi. Kentams Mwangi niwe MCA wa gũthurwo kũrĩa Thika Town. Thika Town wathiĩ Thika igwa Thika 237 wathiĩ kũ mũndũ ũrĩa ũgũkora kuo koragwo rä kå ground etagwo Kentams Mwangi na MCA wa gũthurwo. Tũkore maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa Thika. Nĩiguaga Thika nĩgũkoretwo na mĩbango ya Thika gũtuo city. Nĩgũkoretwo na mĩbango mĩingĩ mũno ya Thika. Na Thika nĩ taũni nene mũno gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya na nĩkoragwo ĩkuĩte maũndũ maingĩ makĩria megiĩ ũhoro wa wonjoria. Ũkorwo na kĩũria kana woni ndũmĩra namba yakwa SMS nĩ 2248 na wathiĩ harĩa YouTube channel itũ ya Inoro TV watũma kĩũria hau nĩngũkorwo ngĩgũcokera. Kentams kũhana te kũmenya twĩrĩgaine. Nĩ kwega mũno. Yes, good to see you and good to hear from you. Karibu sana. Nauru. Yes. Asante sana. Nĩ ũndũ wa mũndũ rakwena rita rĩa mbere na gũtuĩka ndagũtambũrũkia nyona mũndũ ũtambũrũkĩtie tahokaga wega gũkĩra atambũrũkĩtio. Yes. Thengi mũno nĩ ũndũ wa kanya gaka. Yes. Yes. Na gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũniarika gũkũ. Nĩguo. Wa kerĩ nĩ gũkũrehera ngeithi kuma kũrĩ andũ a Thika makĩria kũrĩ family yakwa. Nĩguo. Mutumia wakwa. Nyina wa Kimani Njoki na Wanjikũ na makĩnjĩra ngũgeithie. Ndageithĩka mũno. Makĩria woguo ngeithi nĩ nyingĩ mũno kuma Thika yothe na rĩu kũrĩa itũra rĩa Kĩandutu. Na nĩtwarĩkanĩire ndĩgũceria Kĩandutu. Nĩ makũhete ngeithi nyingĩ mũno. Ta rĩu he mũndũ rona aranyandĩkĩra message yaha aranjĩra etagwo wa Karonji wa Kĩandutu. Mũndũ ũgĩtwo CJ Bishop wa Revelation na mũndũ ũgĩtwo wa Kagwaci. Maratwĩra atĩ maratwĩrorera mũkawa-inĩ wa Dash. Kũrĩa Kalivarivi nao nĩ makũhete ngeithi. Mũndũ ũretwo wa Kevin, mũndũ ũretwo Kĩmotho wa Kalivarivi, Ngũgĩ wa Gathoni. Nao maratwĩrorera me kũrĩa kwa mũndũ ũgĩtwo Mĩrĩ wa Kahenya. Na ngeithi. Rĩu ona ngoigua rĩ, ũrĩa mũgeithia nĩ mea ũretwo Mea Mutahi. Arĩ mea tene. Yanjĩra ngũgeithia. Na mũndũ ũgĩtwo wa Mũgucia. Na tukihoere muthuri wake kuhona kwa na ihenya. Ta njira atiriri itura rĩa kũrĩa Thika Town ri wanjira rĩthi harĩa Kalivarivi yabetie Kalivarivi ngoigwa ngoigwa yothe harĩa gatito nĩ gwaku kũu nĩ gwakwa ngothie Town yothe Kĩandutu Athena section 2 section 9 nĩ itura inene CBD ya Thika gwaku CBD gwakwa na mwana jua kali ni ũrĩkũ no jua kali kugwetagwo hospital ward nikio ngorigetwo gwakwa nĩ township ward kĩharo kĩa Thika stadium gĩkũ gwakwa then yokoyote Thika yothe town yothe nginya na kũrĩa mwana wa Gretsa kana kũndĩ Gretsa kũndĩ Kameno koguo kinyete ha tugakanĩire harĩa reri-inĩ reri-inĩ nĩ ngenda kũnyita Thika ndamingĩria wega nĩngeragia gũtwarwo kũndũ kwenda gũka mũthenya ũmwe ndege gũceria kũndũ nĩguo rutatĩra atĩrĩrĩ rĩrĩa tũrĩgaine nawe haha rĩ he maũndũ wanjĩrĩte maratũma Thika nĩ mũheanĩte ihoya na rĩkahĩtũkio nĩ mbunge ya kaunti ya Kiambu na mũgacoka mũkarĩtwara mweharagĩria kũrĩtwara Senate nĩgetha rĩrĩrio mũtuĩke mũheo chata ya gũtuĩka city na ũhoro ũcio nĩ twarĩkirie mbunge ya Kiambu na ndagĩka ĩno ũhoro ũcio wĩ kũrĩa Senate
ugo we committee ya Senate tugiatarira makirikia wira marikia wira kuma hau riu no kuheo chata ni president na mubango ucio no urathie wega tareke juria of course kuri maundu maria matumaga Thika yende gutuika city na ndi kuku ni gwaku niguo na hindi ngene watwenderio gitwira atiri anga kuri population iroragwo ikoragwo infrastructure na hindi ria taru Thika gituika city ri muikari wa gwakwa ngigunika na ki directly ndu ngene twaritie ndeto icio haha Njoroge na tukiuga uria muikari wa Thika eguteithika na koro aba kujitikiria niko gwitikiria uri kwenda na kiu no gucokia baadaye to ni twaritie twabe twarie maundu haria twatigirire twi nawe hindi wengi hindi wengi twari nawe ri na ni mieri 5 mithiru haya mieri 5 mithiru kaida rigahiuaga ndatigirire ngikwira atiriri ruru ruroka ri rakieri niguo turathi gwikira rami ya Thika na ukinjira ni mufuataga riu kenda ukwira atiriri ni twathingire marimo ma Gatitu ndia twari nawe haha niguo ndakwiraga turathie gwika kogo bara ya kuingira Gatitu thaisi sawa ni twekirire mata ma sora kuma hau tugikira rami Thika town hari ya posta kurigana na Family Bank he barabara hau ira ndakwiraga thia kumirira hari ya Image club Image ndamiona iyo ni twekirire rami na kiwanja kia bathi na ngwiciria mwiroreri wothe wa Thika no akwire uguo ndirakwira kana niguo undu ucio ngiri ngikwira na tano ima haure street light cia Gatitu twekirire cia sora na ni marakana ona thaici niguo kuma hau ngikwira atiriri uhoro wa stadium wall ngikwira hena tunyumba turaka eto store twakurutira biashara niguo na thaici ni turikitie gwiciria mweri uyu ungi uroka wa January Ngai atukinyaneria niguo tukakorwo tukihia andu acio stores icio na ni tunyumba 700 twakurutira biashara na ni gwenda kwira aruti biashara acio marutaga wira hau stadium guthiruruka hau atura twiguithanirie na inywe ni ati stores icio ti cia kwendio ni cianyu na hau urarutira wira twakinyanira ihinda riu no gucoka ugacoka thutha kanyumba kau ge thutha waku riu ndenda gukwira atiriri icio ni turikitie na kiharo kiu ori gia stadium ri ni turakire basketball court na turarikia Thika stadium na makiria wo guo ri Thika stadium ndi America na hindi ndathi yago Thika sports ndagira ku kava mufira ai ni party iriko thiini kiharo thiini niho turakire hau ha guthakira basketball na turaka swimming pool oku thiini yes riu muikari wothe wa Thika we ungienda gu swim ri riu kwi open ni kuriku onani ni kudrathi gwibundithia no ni ndiragibundithirio hora stairs ini ni gukwenia ni mundu he mundu rathomithia gu swim etagwo Njogu wa Memble Motors ne athomithia to gwibundithia ro kahora ni turakirikirie onayo swimming pool na turakia jambo holo makiria wo guo ri kiharo kiu ni turagikira mugeka turekerirwo guku Ndeia indironire kugu kuri korwo kwa hana London na njoe kamwe kajokerie governor Kimani wa Matangi ngatho ni tondu kunyitaniri wakwa nake wira mashinani ni uroneka muthi ona ndona njenjetie muno ndina thuti to ni ndakimenyerire overu na ngoviera ya wira Thika ithio turauga project cia Thika township ni chain kufuatana koguo ri andu a biashara na marutagira Thika haria Thika stadium matongoretio ni chairman ugwitwo Kimuti na ni chairman ugwitwo Karuku na hakiri ugwitwo chairman ugwitwo wa Kamano na wa Maina na ni marutite wira mwega muno wa kubanga andu acio marutaga kana mendagiria hau tutano ima hau Njoroge witu ri ni nyendaga guthie na mutaratara na ithui Thika ni ukunjuritie kiria hihi twamukiria ithui no wira Thika no wira tariu ri twarie keguceria hanini turaria kiandutu hindira twari nawe haha ndakwirite atiriri ni turambiriria thoko ya kiandutu thoko yo ndenda gukwira atiriri thaici ni gwakwa rako na turahe andu igana rimwe a wira muthenya no tuku turameka 24/7 thoko yo andu ni mamiwera moka kugura nguo ku heta gukwita kwa mare
nĩ tũrathamirie andũ acio harĩa mararutagĩra wĩra tũramakĩra handũ hangĩ na nĩ thirikari ya kaunti ta njĩra Njoroge ũroka ũkerwo atĩrĩrĩ ehera haha ũthiĩ harĩa ũrutagĩre wĩra ho na nĩ ithuĩ thirikari tũgũkũrũgamĩrĩra nginya hagũthiĩ nĩgetha tũgwakĩre thoko njega koguo rĩ kĩarũ tũraka thoko ya kwendia nguo na iratũ hau kando rĩ twake thoko ya mboga no cio wothe nĩ wĩra hetagwo atia handũ hetagwo atia hau mũrake hetagwo hamari ũrigani na borithi ya kĩandũ handũ ingĩoka gũcera ũguo na nyone ũguo ranjĩ okay ona mangĩkwandĩkĩra hau mere makwandĩkĩre kana thoko ya kĩandutu nĩ irathiĩ na mbere Njoroge ithuĩ ndĩrakwĩra Thika nĩ kũhũmio tũrahũmio nĩ wĩra reke gweria ũguo tware Athena Athena no atigĩrire hĩndĩ ĩyo ngĩkwĩra haha nĩ tũrekĩra sewer line ya cukuru wa Athena primary nĩ twamĩkĩrire thaa ici nĩ kũrĩkĩria tũrarĩkĩrĩria na mweri ũroka sewer line ĩyo nĩ gũkorwo ithiru ngĩkwĩra nĩ tũraka ndaraca ya kũringa mũrĩmo wa gũthiĩ Athena kuma Athena kũringa gũthiĩ wĩteithie thaa ici ngari nĩ iragera ĩra mũndũ wa Athena akwandĩkĩre ũguo ndĩrauga nĩmekũnyandĩkĩra niĩ manjĩra ũrĩa othe kũrathiĩ ũguo ndĩrakwĩra kana nĩguo tũcoke kĩandutu hanini no nĩ tũrambire kũmekĩrĩra baibũ nene cia maĩ kwambĩrĩria harĩa Kĩanjaũ na nĩ ngwenda gũkwĩra we ũrahingĩra andũ a Kĩandutu maĩ nĩ ngwĩragwo ũguo ũmũthĩ hena mũndũ ũrathiĩ akamahingĩra maĩ na no nginya tukambiriane nawe tondũ nĩ ũru mũno ũtuĩke nĩ gũkĩhingĩra andũ a maĩ a Kĩandutu maĩ koguo rĩ thiĩ mahingũrĩre maĩ ngwendaga kuga he matũra matakĩrĩ na maĩ na twĩna mĩbango wa kũmekĩrĩra baibũ ciothe iria tũrute iria ngũrũ tũmekĩrĩre njerũ rita rĩu rĩngĩ ndahetwo rũtha rwa kũhurũka nĩ andũ itũra rĩa Kĩandutu rĩ maendeleo marũgamire mothe hĩndĩ ĩrĩa maranjokirie wĩra no ũguo matawa ma Kĩandutu marakanire na mere makwandĩkĩre kana nĩ marakana ona okorwo hena matawa merĩ matatũ ndona ndandĩkĩrwo haha nĩ marahorire rĩ no kũndũ kũu wĩra nĩ mwega Njoroge reke ngũcera ceria o hanini ndĩna ciũria nyingĩ mũno nĩnjetereire ũrĩkie tondũ hena ciũria ndĩrenda gũkũria ciaku mũno cio icio nĩ ngũgũcokeria ũhoro wa matawa ma Sora nĩ twathire tũgĩkĩra Athena kũndũ gwĩtwo Neema Estate na ngeithia aikari othe a Neema Estate na kũrĩa Ngoigwa kũndũ gwĩtagwo Kisiwa West na matawa nĩ marakana twĩna matawa mangĩ 100 rĩa wodi ya Thika ma Sora tũramekĩra January wĩra wothe nĩ mũthiru no gũthiĩ kũmekĩrĩra koguo mũikari wothe wa Thika ĩrĩa yaku yothe ĩtarĩ na matawa nĩ ndĩroka kũmwĩkĩrĩra haya rĩu tũka rĩu ciũria rĩu maũndũ marĩa wanjĩra mwĩkĩte ta njĩra atĩrĩ ndakũria atĩrĩrĩ Thika nĩgetha ĩtuĩke city he maũndũ marĩa ndakwĩra mwanjĩra strong points iria mwendagia nacio mwendagia kĩ ta rĩu wa mbere rĩ Thika tũtiambĩte kũerewa wega ũhoro wa city no kuma hau nĩ twathire tũgĩthomithio tofauti kana advantage kana faida ya Thika gũkorwo city na ngĩkwĩra hĩndĩ ĩngĩ tware nawe haha atĩrĩrĩ tweragwo atĩ Thika yatuĩka city mũgate ũkaumaga 500 one hau ngũkaga no athĩkĩrĩki nĩ wekaga nĩ atĩ mũgate ũkaumaga 500 na ngĩkũria atĩrĩrĩ Naikuru nĩ city Nairobi nĩ city Mombasa nĩ city Eldoret nĩ city ũrenda kũnjĩra kũndũ kũu mũgate umaga 500 tiguo umaga no kuma hau nĩ twacokire kũmenya faida ĩrĩa tũkuona city yoka ta rĩu wa mbere rĩ ũhoro wa mawĩra nĩ gũkorwo kwĩna mawĩra maingĩ mũno ta rĩu o mwaka rĩ nĩ tũrĩkoragwo tũkĩheo bilioni 1 ya maendeleo 1 billion na rĩu nĩ maendeleo ta maendeleo mau rĩ nĩ magwĩkĩra rami taũni ta rĩu he barabara hau ĩgwĩtwo Nightfall maranjũru mũno yo nĩtũramĩkĩra rami gũikũrũka nginya Kĩanda nĩ tũgũcenjia baibũ ciothe iria cia maĩ ciekĩrĩtwo hĩndĩ ya mũthũngũ twĩkĩre baibũ njerũ barabara ta cia Ngoigwa nĩ tũgwĩkĩra rami barabara ta cia Kĩandutu Athena na tondũ mbia cia 1 billion iroka itiroka Kiambu iroka Thika sub county na Thika sub county yambĩtie Thika town hospital ward Kameno Go River na Gatuanyaga koguo nĩ gũkorwo na manufaa maingĩ ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ndakwĩrire ũhoro wa damu Thika nĩ kũrĩ thĩna wa maĩ nĩ tũrenja damu harĩa Kahaini na mbeca ici ndĩrakũhe ũhoro wacio twĩna Kahaini rĩti harĩa wahĩtũka Thika Greens na hau mbere twĩna thirikari ĩno ya twĩna
thirikari no Danish nio maroka nio maratufanda Danida koguo ri uhoro wa thina wa mai thika na wathira uhoro wa sewerage ni ukoraga ni ra block maita maingi ni gukorwo riu ri ni gwakirwo makorofa maingi na mai hara maragerera ma gikori faifu ni nini faifu icio ciothe ni tugucenjia koguo ri uhoro wigie biashara na ni gukora muno taru ngika mathabu ma arutwo ari othe methika university iria twina cio ri biashara ni yokirire na njira nene muno Njoroge ndakwiriro na ngikinya thinacara cia hwaini gukorwo kwa hano ugo tauni ndigwizira he mundu ngiga biashara tauni tha ici ikorwo ndina mundu wa kugura Kenya bejoke thutha hanini kiharo giki mwekira mugeka ri ndonire kiria gikindwo kiaruirwo gecokire kurehe thina mugeka nukuhota kumenyerera tondu taru iharo iria nyerete cikiritwo mugeka iharo nene ri ugithi kiharo gia City Stadium gia guko Nairobi ni giathukire biu kiaruirwo ru ugithi ukirore gitihana na kingiendirwo kamwe nagire kuhanda nyeki niki riu wa mbere ri kuringanaga ona kufarira kana gufacirira uhoro wa kindu kiu giekirwo ungiuka twikire mugeka na kwage mundu wa kuroraga ri no guthuka no tungikira mugeka na kugia andu kana kwandikwa andu a maintainaga na hau nora no hakigia na kiange no makiona wira ni undu waho koguo ri na no nyende ni tugucera nawe kuria ndeia wone mugeka ucio uri hana koguo ri ndirona handu hangituika ati ni tukuhuthira mbeca nyingi twikira mugeka ucio tucoke tuurekererie koguo Njoroge mbere ya unjurie ciuria ri ingiamba gutarire wira ura turutite ri ni wandariria wega muno ni wanjira ni mwikirite matawa ni wanjira ni mwikirite ni mwakite thoko ni wanjira ni mwikirite rami riu ni ciuriria Mukenya uru wa mwena wa Thika nake aroria kanjuria atiriri iyo ni concern ingi ni uhoro wa jamu Thika town ri ni gukoragwo na congestion ya ngari no nyende kuigua tondu ona mwituika city ri it means ri gukugia andu angi meguka itha kwekeza kuu na maundu ta macio ni mekete barabara ya Gatito ri kaingi huno hakona jamu no ni punguite taru hau gatagati ga barabara uturari uhoro wayo ya Gatito ri thirikari ria yari kuo mbere ri yahakanitie barabara ona mahiga ma Ndarugo ndaririkana kwanza twari tufo twitagwo tufo ndaraga koguo rakoraga ni tuguire bara ni tuguire ona nginya nduthi rakagwethaga gakagwa riu twanyitana na gavana Kimani wa Matangiri turokire turekira mahiga maria makuhakania barabara gwiciya muikari wothe wa Thika ni oi ndaraturaga hau na overu riu twatigia kuhanda tumahua hau gatagati na tukihake rangi wa zebra crossing Thika town wiki irathirire niguo turahakire zebra crossing town yothe tona kukorari kuru muno na ni turekera bump Thika town tota hale borithi ni urakora hena mitino maingi muno andu ni maguthirwo kugu ku ni turekera bumps ukunjuritie horo wa jam Gatito ni turekera flyover ni turaka roundabout hau Gatito matawa maya magukirugamia ngari mwana utwana tukire koguo ri ni gukorwo njira imwe ya kunina jam ndo farafara ya Garissa ndo ni fara busy muno ni fara busy undu ucio ndikuongerera jam twekera roundabout ri jam igukira kana mucarie njira mugira carie gacira kage kuingira Thika town gukira kugerera hau tondu hau niho thina ukagira hena fara ino iraumira Blue Post iyo ni sawa hale Gatito hena flyover no county ni turaka roundabout no hena flyover ino irauma hale hetagwo Jomoko ithiete nginya Goriva flyover tari expressway expressway ona gutuika riu ni thirikari nene raka ndikwenda kwari uhoro wayo ndikae gutuika no ni ne jam na jirani ni na jam na ito kirori kirathie kana bathi irathie Garissa ri iratinde kingira Thika gwikatia irithia rimwe koguo ri jam ni guthira Njoroge reke ndikariganirwo ni uhoro wa ECD ECD ni twakite na tukarikia taru karibaribi ni twakite tukarikia Ngoigwa Kisiwa ni twakite tukarikia Kiadutu kia Jau ni twakite tukarikia Athena Primary ni twakite tukarikia thaa ici iria irambiriria ni ya Garissa Road General Kago Gatumaine Mugumu-ini na Thika School for the Blind no wega gukiripoti uguo tugiario horo wa Ngoigwa ri na ni wega njererie muikari wothe wa Thika ndimwire ni ndiramenya barabara ti njega na barabara icio no ndaithondekete ciothe no ru mbura iria iraurire ugakora bara ciothe ni thuku taru kuria Ngoigwa barabara nginya ACK Road icio ciothe ti njega no mweri wa January niguo turoka gucithondeka Ngoigwa he handu haraturaga harahaga mai muno nginya hakaheo ritwa hagetwo Bundarangi
Nĩ tũrathire ho na gavana Kimani wa Matangi turenjire mũtaro ũcio kuma hau turawaka gũthiĩ nginya Sania. Mbura ĩrĩa ĩraurire thaa ici andũ aikari kana aikari a Bundarangi hatirĩ ona ũmwe arathamire. Tondũ maĩ mothe maraikũrũkire na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Very good. Yes. Haya, icio nĩ tabarĩria mũhotete gũkinyanĩria. Haya, kwĩna thĩna wagiaga ningĩ Thika town wa andũ arĩa marigaga indo cia mĩarĩro. Acio nao wao atia? Andũ acio rĩ nĩ tũgeretie contain kana kũmabanga wega na tũkĩrĩkanĩra marĩingĩraga mathaa ma hwaĩ-inĩ andũ a matuka mahinga. Na nĩ ndakũrĩ hĩndĩ ĩngĩ twĩna mũbango wa kũmacarĩria harĩa tũngĩmatwara marutagĩre wĩra ho. Na gũtuĩka mũbango ũcio ndũkĩrĩ ũrakinyanĩra. He garden twaragia nawe haha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ĩtagwo Mama Ngina garden. Twamĩhandire nyaki na nĩ tũramĩhingũra mweri ũyũ nĩgetha andũ magagĩthiaga gũkĩhurũka hau. Ciũria nĩ ciũka rĩu Njoroge nĩgetha. Haya, nĩ ndorio barabara ya gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo rĩrĩ mĩteithie Maraba nĩ ya corrugation na ndero atĩ nĩ njũru mũno. The road is no kuma wĩteithie ti gwaku. Kuti gwakwa. Kuti gwakwa kuti kwa mũndũ gĩtwo bundi wake apini gaithĩka tiwe kuti gwake ndĩrenda kũmũria kĩrĩa gĩgũ. MC wa mũtingo yaranjĩra nĩ ararĩthĩkana nayo nĩ ũguo ranjĩra nĩguo. Haya, mũndũ agacoka kanjĩra atĩrĩrĩ geithia mheshimiwa ndewa nĩ mai neighbor kũrĩa Athena nĩ wĩkĩte maũndũ maingĩ mũno na gũtũthondekera barabara na harĩa kĩrĩa bridge ya harĩa Athena primary nĩ ĩteithĩtie mũno andũ akũ. Yo nĩguo ndero koguo ũcio nĩ mũndũ ũtore Naftali Karimi ũcio nĩ mũndũ ngũmenya. Haya, mũndũ agacoka kanjĩra atĩrĩrĩ thibitarĩ ya rĩrĩ ya Kĩandutu rĩ atĩ ni njaka mna ni njake wega no services ciethe kidogo. Okay. Rĩu rĩ thibitarĩ ati andũ marero mathie kũgera indo cia rabu nja gũthii gũthimirwo nja. Mbere atuka services rĩ thibitarĩ ĩyo nĩ tũramĩthondeka werũ yothe nĩ tũramĩeruhia ya Kĩandutu. Hĩndĩ ĩyo gĩtware nawe haha ndaririe ũhoro wa Thika level 5. Na tũkenegena mũno. Na thaa ici nĩ ngwenda kwĩra mwĩrori witũ atĩrĩrĩ macini ciothe hatirĩ macini ona ĩmwe Njoroge itararuta wĩra. Na ũguo gũkwĩrĩte hau thutha kwĩ hĩndĩ ngoragwo na overall na kwĩhĩrĩ njĩkĩraga kabuti ka white kandĩkĩtwo Ken Terms na haha thutha kau nĩ gagũthiĩ thibitarĩ. Na nĩ thiaga thibitarĩ ĩyo ngahũra round ĩyo kuona ũrĩa kũrathiĩ na mbere nĩguo. No rĩrĩ he handũ hatarĩ haroka wega. Tarĩu kwĩ hĩndĩ ũkoraga ambulance Njoroge he handũ ithiaga kũrũgama gũtwara andũ makahũrwo mbica. Ambulance na nĩ ya thirikari kana ya thirikari na ngũmwanĩrĩra oro haha. Koguo rĩ inyuĩ mũtigarĩte mũrathũkia rĩtwa rĩa thibitarĩ mathi kũhũrwo mbica cia andũ private na twĩna mbica ciothe nĩ iraruta wĩra level 5. Gwĩcia magathi makerwo kũhũrwo mbica ya thibitarĩ gwĩcia magathi makerwo macini fulani ndĩraruta wĩra na hiyo ũgakĩrwo no ũtwarirwo nĩ ambulance ũgatengerio na ha ukahũrwo mbica ũgathiĩ ũgakĩrĩha ngiri 20 na hĩndĩ ĩyo macini citũ nĩ iraruta wĩra. Na nĩ ngwĩciria mũthenya ũmwe tũrĩta andũ a mohoro twĩnandĩkĩtwo mohoro kũu mwena ũcio wa Thika moke macihũre mbica ũguo cigĩtwara mũrwaru harĩa. What have you done about it tondũ wewe ũtongoria-inĩ? Rĩu wa mbere hĩndĩ ĩyo gĩtware nawe haha rĩ ndanegenaga gũtiarĩ na x-ray tiarĩ macini ya x-ray nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩyo. Yes, I remember. Rĩu thaa ici rĩ macini twĩnayo ona ti twĩnayo nĩ twĩnacio macini cia dialysis twĩna macini 10 na nĩ iraruta wĩra nĩguo. Na nĩkĩo niĩ njĩraga either mũrwaru wothe angĩũka Thika wage gũtiritwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire hũrĩra ona kaingĩ nĩ rindaga kũu na andũ acio mangĩmenya ndĩkuo wĩra nĩ ũrutĩkaga. Tarĩu nĩ ndĩrarĩ kuo hĩndĩ ĩngĩ ndĩraigua nderwo hena andũ marutaga wĩra kũu na matiandĩkĩtwo nĩ county harĩ andũ mamandĩkĩte kũu a security ndora ka message kau handũ andũ a security mati mararĩhwo mĩeri 8 Njoroge tareke nĩ nyuĩ mũtarĩhĩte kana nĩ kambuni iria matiandĩkĩtwo nĩ county acio mandĩkĩtwo nĩ kambuni fulani ni soldiers ya private mĩeri 8 ngũrie Njoroge rĩ na uchumi ũyũ ũrĩa ũhana rĩ ũkũhota atĩa gũsurvive mĩeri 8 Njoroge ona wiki mũngĩ ya kũrĩhwo kote kũingatwo. Na nĩ tũkũria gavana Kimani wa Matangi arore ũhoro ũcio ũrerwo angĩkorwo kambuni ĩyo ndĩrĩhĩte andũ acio makĩria mĩeri ĩyo ĩrerwo rĩ ndirona gĩtũmi gĩa gũkorwo twĩna kambuni ĩyo tondũ county ithuĩ
ni turari ha kambuni kambuni ona wefati nayo yarihwo na hekari handu ara yandiki andu ara yandikite haya hena kindu kigiderwo roundabout ya Thika haria opposite Total petrol station wahona ndero hena irima ritahana ringithirira mundu irima riu ri ndona ndirero andu athika matingia kunjira manu hore ona ndamethondekire na giuka kiyo hindi ya maandamano one mani hore yetwo yuka ngimithondeka oro ringi ikiwathie ringi riu kuma haure tukire na mubango wa county wa kumiaka weru contractor oraheirwo gwaka bara iyo ri neraheirwo wira wa gwikira manhole na to iyo ona hena manhole haria KRA niciyo ciothe yoge imuge ka handwa wikira kimanhole kigia kuiyo gikava to ni kava ya guti manhole gikava kia manhole kiyago ri to ni kigorori kai muge akaya gukoroga mugakoroga kanyamu kega gagakuneka kanyamu kangio na iguru handu hakwe tondu thina ni riri nguniko gwikuria thia kwendi to ni no idio ginya scrap metal na igoro muno kwaje heyo ya gorogoro ndiramenya ure hana taru he manhole cia hare handu hetagwo Bonkiumo hare gatitu icio cia turaga ciyagwo turathire turaciikira na iracinirwo wega thaici ni cianina mieri ina na cirio nduthi na gucinirira kioro kingihinga ri mundu no aremwo ni kuhingura no ahingura kuhingura na ihenya ruko the best thing ni ndreciria ni ndire engineer ni handu akugura kiuge kava kiuge gitagwo kiuge kava kiho kiguragwo ri moto D8 gakorogwo wega na gekirwo ka handu kana iguru ati ona mundu no koyo ni andu eri no mundu mudageta ka lift kogwo ri wira ucio ni turarora na ni manhole hakuhi ciothe cia Thika ginya haria maha matara hau ha stage ya Mangu nacio no irairwo Thika town no tukiri na mubango wa kuicokia na njira iyo mathaba kore mana ni guthira marathira renda uheriri the last kaundu karia ngenda kuga ka muico tukirikia yes ingenda gucokeria muikari wothe wa Thika ngatho ni undu wa gukirugama na ithuĩ na gutu support niguo na tukimwira ati ni tukumurutira wira na njira ĩrĩa yagĩrĩire na hangikorwo he andu murona tutirathi na njira ĩrĩa yagĩrĩire ri ni wega mugatumenyithia hangikorwo hihi andu aria turutaga wira na office itu matiramutwara wega ri ritaru ni ukora mundu office yake gukire na andu aria akoragwo nao ni wega nakuo mugatumenyithia na nikio turaikara tukiugaga tugaikara tukimathikagiriria macinani tukaigua aria maraiga kogwo ciraniro iria ciothe twiranĩire ni tuguka tumuhingirie na tukimuhoe mugituririkane mahoya-ini twi wira-ini uyu undu wa mwisho no kumahoya makigie na thiguku njega ya mwaka uyu na he mundu ndona nyandikira ka message ya mutumi uretwo mama wa Ngeci ngo mumenya ngoni ura direciria ajira kuria wa Njerere ati ucio okay no wakuria wa Njerere na ajira ni atwita thiguku niguo tugagithie nawe atire thina ona tukwendera thiguku njega ya Christmas na mwaka mweru ukite na mwithina mbere kurutira andu wira na he kindu ndakenio ni giaku